Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni hotete gukwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni ihotanĩire, ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia broti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku broti ya kumuthi na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. We murata wama na wafata kuri ithuĩ. Angĩkorwo ni ukwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani rĩu nĩndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩrehe kũrĩ we. Kuri we nenderete miaka mingi niemane kwaga uhuruko udingerera rengi ndiye ndoka kuri we. Mwathani wakue hakuhĩ
weka undu ngi mweru uruna mware tiga kurira randuka makerenge wathani wakue hakuhi weka undu ngi mweru Koro nyoni neirare na neiraro nyinge idweto kere abatate madigera ringi ange koro nyoni neirare na neiraro nyinge idweto kere abatate madigera ringi Newega gaturume ka buthingu warigiceirio ni nene ohoti mukinyaneria wa matuko mwathi wa riera na matu na riua igakoinamirwo igagutia ni tondu wa wihokeku waku gaturume ka uthingu we Ngai urugamitie itu uria mwanangiko na ugatwariria riua ria wega thiko ici cieri ni twakwira ni thengio oguo kiritie mwanangiko no gugukiria mauru moritu na ruo kuri mituri ya andu aku nigetha Ngai mahe thayo no mahe gikeno no makinyirie tugi wa ritwa riaku Ngai kigongona giki ni twatungana miaraho ya umuthi tugikwira wi Ngai na ni twamura haha twike kigongona githeru gia gutungatirwo gaturume ka uthingu tukihuthika kigongona ini giki hamwe na ndungata ciaku mwathani twaria Ngai reke wendi waku wikike gaturume ka uthingu ni njui matanya ma ngoro nyingi mwathani ni kwigwatira igongona ria muthenya wa umuthi na gwiriri waku na hoti waku ugithi kurekereria muthenya wa umuthi ni kuri andu makwamukira utugi uyu Ngai turathi kwaria wa kwigwatira thiini wa ritwa riaku Ngai utiona ugoco na wambarario ni twarika utatu mutheru wa Ngai nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ muthamaki wa riri na wale maratwirorera me Kenya me diaspora me UAE kana gafu gaturume ka uthingu reke ritwa riaku rikorwo hamwe nao nigetha Ngai mateithie no mahotithie kwigwatira kirege kiao gaturume ka uthingu na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, karibu sana mwendwa wa Farodhi wa Thayo TV haria othe ureroreri wi Kenya na jawa bururi bururi uria wothe ungikorwo raturumirira uri muthenya wa mwanya muno ri tariki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2023 na riu watigia thiko thateke twatigia thiko 32 is it that 32 mweri no wa 30 wa December na 31 twatigaria thiko 32 kana 33 days 33 days twatigaria 33 days no gatiya Ngai tondu mathaa kenda ni mo Ngai aceragira andu ake acereire korineria ratari monoku ona githaa giki
iki mundu da wikara presence inde ona ndorenda na host man akorwo na experience ya gukorwo kuria mwana uri ongiri ona macemagwo getha giki macemagwo getha giki gatoro magakuo ndora getha giki getha kenda korwo mundu othe ni amenyete guku ha ni ho divinity yani divinity ni kuga atiriri thiini wa roho na mwiri ha ni korwo na activity nyingi muno nikerigwa nginya mwena uri ongi mathita ni gatoro ha makahurio mahuragirio thaici na wandu mwena wa Ngai mathaa kenda na nikiona mundu wothe ona aria wandikite tani ni ukarora andu aku a wira he katoro kamaringaga na mangiko me ngari-ini no nginya karingo na tugithia Atlanta wera tugithia Atlanta no cia maridi atetaga mundu akaoria kwa baruthi magiriria kauga atiriri ati Ngai waga andu aria endete toro koguo kambuni yake nĩ endetwo mũno nĩ macũngaga no mũndũ wothe nĩakoragwo agĩrĩire kũigua ithaa rĩa thaa kenda wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku nĩagĩrĩire gũkorwo wĩiguĩte ona andũ arĩa aingĩ mehagia thaa kenda mathaa gĩa kũkuhĩrĩria kumĩra wĩra maumagĩra gatene maragũthũka thaa ici nĩguo message ithiĩte ta kĩndũ kĩngĩ nona thaa ici thaa kenda tondũ gwatigaria ndagĩka thate rĩu gĩthaa gĩa thaa kenda nĩho ndakwĩra spiritual world gĩkangũmĩta divinity ũhoro wa uroho unyitanagira na mwiri ona ungiwa thaa kenda cia tuku nike twiraga andu aingi mokire nawe thaa kenda cia tuku tondu thaa kenda cia tuku activity nyingi muno ikoragwo igithii na mbere hindi arutwo Jesu kuyurio na Roho Mutheru ndino kwari ona Kornelio kwa ndari muhonoku na githaa giki ikarite gwake ikarite mucii nigo muraika mumirire koguo thaa ici thaa kenda Ngai no akumira na njira yothe he kiama kingikumirira he hoti ungikumirira he uguurio ungikumirira and your life will never be the same again koguo andu makimenyere maũndũ macio na maikare meiguĩte sana ni Jesu ni mwathani amen ndona baruthi ni tuthiite na mbere ona kambuni ino ita baruthi wa thayo utie mĩkora yake na gũkũ rungu tondũ tũrakorwo na mĩkora ya nguo no gũtege ũmũtau but right now we have just something good no gagaia kondo ri tukauga Ngai ni kondo nigetha nake Ngai akamũkĩra ũgooci wĩtagwo gũteng'erania technology na technology na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ũndũ ũcio tũgagĩtĩa Ngai rĩu ndoka ndĩ mũhonoku amen na Jesu mwathani amen na mathaa maya makũbangĩtwo nĩ Kristo mwenyewe he ũndũ ũringanaga ukona haha ũyũ nĩ Ngai na koguo nyambe njĩre mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ Ngai witũ akũrathime na gwĩka maũndũ mega tondũ Ngai witũ nĩ akwendete nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda nĩ kũrĩ mũndũ Ngai akũringĩra kĩama Kornelio aringĩirwo kĩama na ũmenye brother ĩno ndĩarĩ honoku wa mbere ũmenye brother ũyũ ndarĩ mũhonoku brother ũyũ ona ndetangĩrĩ acererwo nĩ Ngai aikarĩte gwake ũguo nake mũraika akĩmumĩrĩra gwĩ thaa kenda akĩmũria Kornelio nake Kornelio akĩmaka mũno akĩmũria ũhoro ũrĩkũ mwathani akĩmwĩra mahoya marĩa hoyaga na gũtugana kũrĩa ũtuganaga nĩkuo gũtũmĩte ũririkane nĩkuo kũnginyĩire ũgatũma ngũririkane he ũndũ ũngĩka ũriganĩre no Ngai gwakinya ithaa rĩa thaa kenda nĩrĩo rĩrĩ agacerera andũ ake na nĩ njũĩ kũrĩ andũ agũcerera na ahonie neke maũndũ manene na maringĩre kĩama kĩmwe kĩa magegania ũini wa rwĩmbo mũrata witũ na araugire kwĩ hĩndĩ ĩyo ĩmwe ũgekora wĩkore kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa Ngai akinyagĩria andũ ake ndoke kwaria na andũ a Ngai na rĩu ona tũtanaingĩra wega ndĩmere wona twarĩkia injiri haha nĩ harĩ mũndũ ũmwe Ngai akũririkana hallelujah ũmũthĩ na nĩkĩo ũrona he document nyitĩte haha ũguo he mũndũ ũmwe Ngai akũririkana tũkĩrĩkia nyamũ ĩno ngĩthiĩ nayo embassy rĩ nĩ magwĩtĩkagĩra nĩ mona andũ ũngĩtiga ngari rĩko ũguo rĩ tũkĩrĩkia tũtirahunjia mũno ũmũthĩ twĩhaha ithaa rĩmwe na tũkĩrĩkia he mũndũ ũmwe Ngai akũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩria andũ arĩa metoro tondũ ndũĩ kana nĩwe Ngai agũcera mathaa no ũcendũke ũguo ũkorwo nĩ hĩndĩ Ngai araririkana na koguo ikare wĩiguĩte njũria tũtarĩ tũrambia ingĩkorwo ngwĩra wekire hunjio njoke cendũke na gũtuĩke nĩ nguoya nyamũ ĩno hatigũka wega ikara haha yangĩkorwo mũndũ witũ atarĩ arokĩra mũkĩria
so joke ukira tuguikara kwamba kweherera kihunjio weterere na haria tokoro kihunjio-ini ri thuru guthikiria kihunjio ri mwana wa ithe witwa Kandara tukuria kundu witwa Texas athikiririe kihunjio kiambie kuintercede niwe wokire namba igiri no ni ngwenda kwira andu a Ngai ati Ngai amwe nawe na niakwendete muno na ndinjui kwi mundu oguo ndakwira thaa kenda na baruthi ndoka kwaria kiugo gikira njene gikurathima andu na njira nguhi twaya kwaga ona kunina ithaa riu rimwe koguo tondu kwina utugi muingi wa Ngai ndoka kwaraniria na andu aya Ngai oro wa maundu ma meri ni kuri kwigwatira na ni kuri kwinyitira na kwinyitira ni ihinda ria kwigwatira no ti kwinyitira ungora andu aya baruthi TV ri ni kwinyitira menyitire indo ici ti ciao wana baruthi karita ya gwatire nyenda kurehe kindu gitagwo the reality no na andu aya baruthi marugamite ha nginya magekira t-shirt cia baruthi ni kwinyitira menyitire kamera no he mundu cigwatire na kindu giothe winyitire gituikaga giaku nginya riria ugakinya wigwatire kiria gi giaku na ngikuhe mbara turwaga nene na ngikuhe kugiginyana tugiginyanaga kunene na ngikuhe kurwa turwaga kunene muno ni kwigwatira handu ha kwinyitira he mundu twaria nake na ndikumugwata ritwa ndiona akiurio kana akinya guku ni afureci ndamuria atiriri muthuri eku anja ndare yagwatira tondu aria ageria uri kunyitira no guterera nona bora hethiri atakoragwo nayo ni ukumuona kando no ndona muhunjia kumaigagirira moko no ni ariganirwo ni kuigirira ucio moko atiga ucio ndiaha ni ndona ni turerete ndona mundu kuigagirira andu moko kuria erda no ni ucio ndana muigirira ona ona agitheka haria ni arega no ni amuria atiriri kuigirira moko no thina wake ndarekagiriria grace ya maundu maya mangi ako andu amuigirira na muthuri amuigirira na mugunda ndoria muthuri wa mugunda ni kimuthagirira kugira mbere mother nginya goco na ndio ndakwira baruthi atiriri andu aya akuri ni kunyitira menyitire kamera twakinya hawaini no nginya macokie studio mende kana matiende ona mekire t-shirt cia baruthi wa thayu mende kana matiende baruthi niwe gwatire kambuni ino na kuguo ndiende kwira mundu wa Ngai ahote gukurana uhoro wa kunyitira na kwigwatira na twende twoe ciugo cia Ngai na njira nini na ngukwoti some scriptures baruthi tuthomere kiugo riri nigetha gitu ici ngine kugweta tukugweta ici ngine tuthomere thiini wa ibuku ria Genesis kiambiriria 17 kuruta mwari wa nyanya na ndika kunyitithania ciugo ici cieri Genesis 47 kuruta mwari wa 11 na Leviticus 25 kuruta mwari wa 24 kwa kiambiriria 17 kuruta mwari wa nyanya nigetha mundu wa Ngai hote kwira Ngai akuhe tugi wa kwigwatira ona andu aria mendaga diaspora matuthikiriria mendaga kwigwatira document tondu menyitirira wira wa mundu ni ugathira no egwatira document mundu egwatira visa niguo ngoro yake iganira na kiria gituma mundu athie he muthuri murataritu nawe na chairman ni athire kura embassy akuite title tartodi no anyita no mundu ni agirire kumenya wakinya embassy ri ndwetagirira gwitio title D sigeto basa marira nikida sikire tata basa yake abudu kuna gikeno Ngai no kuna furaha abudu Ngai twatera tamuno ale nginya twekana gikeno sikire tata basa yatweru no ri nduthiaga ukanyita basa ukarugama uthiaga ukorio what are you doing uji explainaga uneanite title D ukaneana logbook cia ngari ukaneana marriage certificate ukaneana mbica makona mundu no amenya uria no wathi weterera gwitio title D ndugetio tondu mendaga wewe kani wigwatire indo kandi gwatire na nikio ndakora ugituthomera no akinya hau Genesis tuthomere 17 kurutia mwari wa nyanya 17 verse 8 nigetha tuhote kumenya oro wa ngurani ni ihinda ria kwigwatira no ti ria kunyitira ringi ningakuhe bururi uyu wothe wa Kanani kuria uri mugeni riu kuria wi mugeni utore uri igai riaku na ria njiaro ciaku iria igoka thutha waku na ningatuika Ngai wao
ndiga wanyita kiyo kiu ati nĩngakũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke kĩ igai rĩaku wĩgwatĩre rĩtuĩke igai rĩaku na ciana ciaku tondũ mbere ĩyo nĩ kwĩnyitĩra na ngwĩre kũrĩ ũgwati mũnene nĩũneagwo ngari ene wĩnyitĩrĩre ũthiĩ handũ no ũgakena hĩndĩ ĩyo kĩrathimo kĩu gĩgatuĩka gĩaku na ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Barũthi TV ũmũthĩ ndĩrenda kũrekereria grace ya Ngai ya kwĩgwatĩra handũ wa kwĩnyitĩrĩra mũndũ wĩnyitĩrĩre kĩndũ nĩatũraga naruo mũndũ kwanja relationship-inĩ tarĩu nĩwona niĩ nĩndĩgwatĩire wa Ngaruiya Bwana apokee sifa sana nĩndĩgwatĩire wa Ngaruiya no rĩrĩ mwanake ũyũ rĩ wĩ mbere itũ rĩ enyitĩrĩire mũirĩtu atoĩkaga agatuĩka wake Bwana apokee sifa sana mũirĩtu akĩũrio ndakoragwo waku no athiĩ ũguo tu tondũ nĩagũrĩrwo chipsi no athiĩ ũguo tu tondũ nĩakuona ngari no mũhĩtanĩrie ndawa ya magego no mũndũ wĩgwatĩire nĩ mũikaraga thĩ mũgacira koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ wa Ngai rĩa kwĩgwatĩra handũ rĩa kwĩnyitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai Ngai akĩgĩa kĩrĩkanĩro na Ibrahimu akĩra Ibrahimu ona angĩkorwo itũra rĩrĩ ndũrĩ ũrarĩgwatĩra na ndũrĩ ũrenyitĩra ndũrĩ rĩratuĩka rĩaku nĩ kwĩnyitĩra wĩnyitĩrĩire na kĩndũ wĩnyitĩrĩire nĩ ũtunyagwo andũ arĩa mathiĩte bũrũri wa nanja kana mabũrũri marĩa ma diaspora nĩ moĩ ũgwati wa kuona ĩtagwo atĩa passport nĩgũthira ĩrathira ĩtagwo atĩa visa mũndũ ena visa nĩanyitagwo nĩ kĩeha nĩanyitagwo nĩ kĩmako nĩanyitagwo nĩ kũinaina ona nĩgũthira ĩrathira no mũndũ wĩgwatĩire document cia diaspora nĩakoragwo na gĩkeno akĩmenyaga nĩnjetereire onokorwo ndirĩ na wĩra ũmũthĩ rũciũ nĩngagĩa onokorwo ndirĩ na kĩndũ ũmũthĩ rũciũ wakwa nĩngegwatĩra na hano ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ihinda rĩa gũtua matua ma kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku mũndũ anakorwo enyitĩrĩire mũndũ anakorwo erĩkenagana na andũ aku maikara makĩmenyaga kwa Barũthi ti kwao Bwana apokee sifa sana onatungatĩria ndĩ nao kanitha-inĩ matigaikare kanitha ũcio tarĩ wao nĩndegwatĩire Bwana apokee sifa sana nĩndĩmarere magimara mathiĩ makahingũre makanitha mangĩ na nĩndĩmatongoria ndige nĩmegwatĩra na nĩkũndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai ũmũthĩ nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya kwĩnyitĩra na nĩkũndĩrenda gũkwĩra wehere thĩinĩ wa itũra rĩu Ngai akĩra Ibrahimu tũthamĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 12 verse 1 kana ndĩrĩgwete Barũthi akĩrĩroraga Ngai akĩrora Ibrahimu akĩona Ibrahimu ndarĩ aregwatĩra kĩrĩa gĩake nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire mabũrũri mene na rĩo Ngai amwĩria no nginya ume haha nake Jehova nĩerire Aburamu atĩrĩrĩ thama uma bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia ũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa ngakuonia Barũthi kwa baba anyiti kwanyu nĩ kũnyitĩra wĩnyitĩrĩire na rĩkĩona Mũrang'a na Mũrang'a thikũ ici andũ nĩmaroragwo no o wiki nĩtwareherwo he mũtumia oragwo nĩ kĩmwana gĩake na andũ a Mũrang'a makamacugurĩkĩra makamoraga na hano kĩrĩa kĩatũma mwana kĩorage nyina-rĩ tondũ nĩ kwĩnyitĩra na nĩarenda kwĩgaĩra na ndĩrenda gũkwĩra Ngai akĩra Ibrahimu nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra he maũndũ mabataraga Barũthi ũndũ wa mbere nĩgetha wĩgwatĩre no nginya wĩtigithũkanie na gwĩtigithũkania nĩ kũrĩ ruo na gwĩtigithũkania nĩ kũrĩ ngarama na gwĩtigithũkania nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ Ngai akĩra Ibrahimu it is your time ya kuma gũkũ nĩgetha ũthiĩ ũkĩgwatĩre tondũ gwa thoguo nĩ kwĩnyitĩra wĩnyitĩire no nĩ ũrabatara ũgĩe na inheritance kwĩgwatĩra nĩ igai rĩaku kwĩgwatĩra nĩ kĩrĩa gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩkĩo ũrona haha he ngari ĩrũgamĩtio harĩa he mũndũ ũreka atĩa maina wa marĩrandi nĩ kwĩnyitĩra arenyitĩrĩire ndĩrarĩ yake na rĩkĩo ona wakinya gũkũ wamwĩtia ĩno rogo mbuku ona ndarĩ nayo ĩno haha ona agũrĩte nĩ kwĩnyitĩra arenyitĩire no he mũndũ ũkwĩgwatĩra na ndarekereria grace ĩyo mbere ya Ngai wĩgwatĩre ngari ĩno ĩtuĩke igai rĩaku ndarekereria ũtugi ũyũ mbere ya Ngai atĩ Ngai agũtue mũgai wa nyamũ ĩrĩkũ ngari ĩno tiga kwĩnyitĩrĩra ũngĩrora andũ a marĩrandi othe mena kĩeha nĩtagũkwĩrwo marakwĩrwo nĩ ngari tondũ marauga atĩ ona ndutĩte wĩra gũkũ kwa marĩrandi niĩ ndigũtha tondũ ndaiguire korwo mĩkana mũmĩtire ndũ mawatho na mĩtaratara ya kũhũthĩka na mũkiuga
ake kwa mari bandima ona maruta wera ku ne kwinyitira na nyitire no matigwateire ngari iria uguo ni mundu enda kuonia andu ngai na Ngai akira Ibrahim, it is your time to take your possession. Angikoya kindu nyendaga muturire-ini wakwa ni kindu gitagwo possession. Futhi ndio wakwa mundu, for example taru utari na haku urigarigagirwo ni landlord hindi ciothe no akwire ndenda kurora nyumba yakwa he andu twathire na chairman twakoria mwarabu tukihingurira nyumba he nyumba tweroragirwo guo na eldayo witu wa Barũthi TV ndakwira twakirithiri mwarabu kuu tukionio nyumba ni mwene tukimithio yothe through nginya bedroom utanyiteire wonagwo nginya njaga ati arakwira ndenda kumiendia na ninyonete muguri tugwenda kuingira tumione ndumugiria na gwake ndungimugiria wewe ni kunyitira wenyiteire ukombora niguo no we ni gwake no amwire ona next month mwibange ni ndirendia eri watiriri nyumba ino ni turendia we guku mweri uyu na kiroya maingira no aguri marenda kwigwatira ungenia chia nani agikinyanga ku tukiingiria bedroom tukionora makomaga na mwene gwaku no turoria bedroom yaku kunyitira kindu tiko kwigwatira ni kuri giconoko ni kuri ruo igweta ya kunyitira tondu no irio ndagika yothe ni nyumba ya gukombora ni wetagira ndagika yothe mwene no kwire wehere wikaraga na kuguru kumwe kwanja ungicorwo ni kuriha ukaona kihana maithori no Ngai angiguteithia ote kwinyitira kirege giaku ukwigwatira kirege giaku ni ukawona gikeno gwaku no ngira mana gugutire umenyaga gwaku no ngira arira gutire ungimenya Ngai akira Ibrahim nao ehera guku uthie gwaku na no ndenda kwira andu Ngai ndenda kwekereria grace ya kwigwatira kirege giaku tondu andu aingi ni maturite menyitiriire irathimo no Ngai arokuingiria thiini wa kirathimo-ini giaku Ngai akira Ibrahim ihinda ni riakinya utige kwinyitira ringi wigwatire thiini wa ritwa ria Jesu Barũthi ndenda kwira andu aya Ngai na ihinda ria kwigwatira kihiko na ihinda ria kwigwatira ngari na ihinda ria kwigwatira nyumba na ihinda ria kwigwatira kirathimo kirege giaku amen ndikagore wa lift ni mundu ndathire na mundu arete lift na ndenda guikara hari ndenda arajia please I'm very sorry kaka eka ni ndaje ndio ati ndate maguta uyu ndate agia maguta no arare gutira maguta tondu ari kindu ni kiene ndari ndire gwatira ni lift ndaho niguo ndenda kwira mundu wa Ngai angikoya comfort zone Ngai angikuingiria Barũthi ni kwigwatira bado wana wina ngari yaka haya uriwehekagwo Barũthi ukinyete ha ndikatiriri ngakombora ngahaya ngakuwa mami na baba na my sister na my brother mweneri niturikanire ngathi ngacererwo ngamwenda ngamutumira mbeca muthenya uyu ungi tuthiete gukinya baba kanje ndimutware handu hiki-ini twakinya hiki-ini ta haria ri akarenga ikahorio yage na thimu makarehe mbetiria nidia me kuhoria horirio garigani na katuraka etawatia garigani ni cut out ndio ona giconoko mbere ya andu ugietha cut out na ndramena uthithinaga thithino ya bubbles aciaria kumakageria ndiraingira ngia ndireka atia ndiraruruma ndireka atia after that rimwe tondu twamitigira hau ri ngwanjirie tuma mbeca gutiri kindu kirwo ta kwinyitira kindu kiene no muthi twenda kurekereria grace na grace ino ndenda kurekereria Barũthi andu aya nginya megwatire ona migunda megwatire kirathimo ni ihinda no tutauga message ya muthi ni ihinda ria kwigwatira no ti ria kwinyitira andu aingi manenyitira indo cia mbari ciao ta Ibrahim na ndoka kwariria Ibrahim wothe muthenya wa muthi Ngai akira Ibrahim it is your time it is your season ninyonete kugirika gwaku ninyonete guconoko giaku ninyonete ruo rwaku ninyonete maithori maku ninyonete kia giaku and I am here to commission you to partake your possession thiini wa ritwa ria Jesu Barũthi reke mukina na muno tura wendagiria maima wa marandi migunda na nduri plot nduri wegwatira uturaga utumagwo ni andu anyu ukamonera plot na nduri ati agutura kuinagira na matikanjigue hau ndio athire na ndege ndio yakwa bwana bokesi sana ndoka gukwira it is your time it is your season na nginyagi kuingiria thiini wa kwigwatira ndetanaga merega na ndetaga arata agwitaga we wika agakwira ta Ibrahim it is your time
Faruthi number 1 nigetha Kwigwatire decision making. Faruthi mundu wothe tari wa make decision gutua matua tatuthamire thiini wa ibuku ria Joel ithatu kurutia mweri wa 7 na 8 nigetha mundu wa Ngai ahote gukurana andu ingi mungire moingira thiini wa Kwigwatira kwanyu no ni mwone milioni gutua matua uga mundu ugatiriri nona muiritu uria kwa hiki Saturday ni ndari muhikie tondu mwone milioni gutua matua nje Faruthi God cancel na ni gogo na ndingi muno wabici mwana kanjiria atiriri ni wagika wega pastor niki muiritu ucio uma kuni ndienda kumuhikia no ni mwana kiongi no kireke amugirie egwatire decision making tatuthamire thiini wa Joel chapter 3 for verse 7-8 there atiriri nego marahura moime kundu kuria guothe mwamendirie na ningamucokereria undu ucio mwikite nie nigendia ario anyu na airetu anyu kuri andu a Juda na mame Sheba ruriri rwa kuraya muno ni Jehova waritio undu ucio hujanaria ihoro uyu ndurire-ini mwiharirie iguthie mbara-ini arahurai jamba sheita andu othe jamba sheita andu othe ita ni makuhiriirie matharikire ni akinya mwisho tu 10 ikurukia turai mirawe yanyu ituike hiu cia njora ona cio hiu cianyu cia guceha miti ituike matimo mundu uria utari hinya ni ige atiriri nie ndi na hinya ukai na ihenya inyuĩ ndũrĩrĩ cia kũndũ guothe mũngane mwĩcokanĩrĩrie hamwe we Jehova kana we Jehova tũma njamba ciaku cia ita cikũrũke kuo ndũrĩrĩ nĩ ciarahũrwo nĩ cithiĩ gĩtuamba kĩa Jehoshafatu nĩgũkorwo kũu nĩkuo ngaikarĩra gĩtĩ nduĩre ndũrĩrĩ ciothe cia mĩena yothe cira hiũriai rũhiũ rwa kũgetha nĩgũkorwo magetha nĩ makinyu ukai rangĩrĩria ithabibu nĩgũkorwo kĩhihĩro kĩa ndibei nĩ kĩiyũru ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu na kĩhihĩro kĩa ndibei nĩ kĩiyũru na mĩtũngi ĩkaiyũra ĩgaitĩkĩrĩra thĩ ũguo noguo waganu wao ũnenehete ũgakorwo irĩndĩ na irĩndĩ kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ituĩro nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova wa gũkinya kũu mũhari ũcio tathomere ya gĩthũngũ that mũhari ũcio wa mũico wa tũgũthomera ũtũthomere ya gĩthũngũ Joel 3:8 no ũthome mũhari ũcio wa mũico wa 10 tũthomera mũhari wa 10 Joel 3 from verse 10 there nigetha andũ a Ngai mahote kũmenya wambe ũkũtia ũtwaro ndibei-inĩ hiu na ũthabibu no he kĩndũ andũ matarĩ maramenya the time gũkũrana mahinda na rĩkĩo ndakũra it is a time to take your possession na tũthomera mwari wa 10 hau assemble yourselves and come all ye and gather yourselves together round about ikadi na version iriko version ino ni ya vao na vao version ino ni kiguire ndore ngeha aya Joel 3:8 tuthomere 12 ha 12 thoma mũhari wa 12 tu let the heathen be weakened and come up to the valley of Jehoshaphat for there I will sit to judge all the heathen round about put ye in the seeker for the harvest is ripe come get you down for the press is full the fats overflow for their wickedness is great multitudes and multitudes in the valley of decision multitudes in the valley of decision for the day of the Lord is near in the valley of decision multitude and multitude are in valley of decision nani ndenda kwira andu a Ngai andu ingi kire maremetwo ni take possession ni maremirwo ni gutua matua decision making
na rĩkĩo Biblia yatwĩra atĩ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu barothi, but andũ aingĩ matikũranaga the time, na rĩkĩo Biblia yatwĩra multitude and multitude are in valley of decision. And so brethren, I'm here to urge you and to encourage you. It is your time to take your possession. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa magĩte nĩ maremirwo nĩ gũtua matua thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Matua matuĩkaga tondũ ndũrĩ na kĩndũ, no nĩ ũtuaga decision thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Barothi gũka gũkũ kana kũgũra mũgũnda kwa marigadi nĩ decision wa mũndũ ekire, nĩgetha ahote kwĩgwatĩra mũgũnda, na makĩria macio mothe rĩ, he mũndũ ũkũinũkia ngari, akũinũkia ngari, akũpossessi ngari tondũ he itua atuire. Number 2, nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo faith. Faith ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Wĩtĩkio. Nĩ wĩtĩkio, na ti kĩndũ gĩtagwo Gideon faith. There is 3 types of faith. Nĩ kũrĩ Gideon faith, barothi no rĩa twandaga Haruna kũrĩa Nyandarua, ĩyo ĩtagwo Gideon faith. Wandaga ũyũ nĩ kũgetha, na ĩno nĩ ĩtagwo wandaga ũtawe nĩ gũkura nino. Na rĩa kwa ndũngĩ ririkana ta makĩrigĩria Elinino Mejawan. Aya ndĩmathithagia mararangu, no kũrĩ andũ ngĩria kĩrĩirie mbura, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho na tũkamũtĩa. Angĩkorwo kĩndũ kĩa bata nĩ wĩtĩkio, na Biblia yugaga faith come by hearing, and hearing by the word of God, through the word of God. Na nĩ wagĩrĩire gũkorwo na wĩtĩkio. Andũ aingĩ kĩrĩa makoragwo nakĩo, it is a believing, not faith. Ndakũria Ngai aranyumĩrĩire, aranjĩra ndagũkommission mĩeri 24 ũnjĩria andũ akwa how to walk with me, how to close walk with God. Ngai yanjĩria tĩo na hunjia marĩa hunjagia woe mĩaka 2 mĩeri 24 ũhote kũhunjia na ũhunjĩrie andũ akwa how to walk with me. Ona ĩno ndakwĩra nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai ũtige kwĩnyitĩra indo ciene, wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Imagine twakĩte ũguo kanitha twakĩte nake mũmathai ũcio secretary ahũra wake inago dadi uko wapi? Na ninaona secretary yako hapa kuliko wakati ya kesi alokile nyenyete wa aje mwenye uwaja ndako mwenye uwaja ameleta fujo ndio murine ki ajorie ni kiwaja yako waka gorofa ndio ajorie ajorie kiwaja yako waka gorofa ndio mura muthe tuingire wabici ya kuyegesha no kwa haja tuingire wabici arajira niĩ nĩ twandĩkanĩire nawe ũrehe marũa mothe ndenda wehere kiwaja yako ndari kacigo ndio rero ajurie mundu wa Ngai uweka haha ukira mahire bufa ya mutu mwene ni ikumbĩria Ngai ya mundu wazo maria ndikitwe ikumbĩria Ngai secretary na kamera pasta boro na pasta Charles kote pasta Charles mena zaka makwenda haro ya mwili handu matuitha ni auga ndaroka mwene roka aje kiwanja gya kwa ndenda gwaka ngorofa wehere kiwanja ndia mukire ugo ndia mwira muthe ndia bakumwitiria soda anywa soda arahorera ndabi kumwoni kiwaje gya kusire container jiganĩrĩire ngacithondeka gucieheria nĩ ndagĩka ici nĩ ndagĩka 30 na yo mũndũ wa Ngai ũbataraga kĩndũ kĩa mbere decision making nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Number 2 nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũrabatara faith. Andũ aingĩ matirĩ wĩtĩkio atĩ barothi ũngĩra mũndũ nĩ kana ũrera mũndũ atĩrĩrĩ ndĩrenda kũiga kambuni na haha ĩ ũkaga ndũkĩndandĩka ndereba yeli ndĩrĩ kĩonekete we no atuĩke kĩndũ kĩa bata ndĩrĩ rũciũ rwake ndĩrĩ wĩtĩkio Ngai no amũrathime. Ona ũngĩmwĩra thaa ici rũciũ Ngai no agakũrathima. Ona ũngĩmwĩra rũciũ nĩ ũkahika ambagia kũrora kuma ndira nginya kũgũrũ agacoka ũkonambia gwĩka twara 1 79 89 99 209 2019 akona yana 50 azoka akongera na akauga na 50k era 54 akauga I'm odd and out. But listen my brother, ondo akere wĩtĩkio wĩtĩkio kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njoyo ndũmwe Daudi oigire atĩrĩrĩ atĩ guca njĩtĩkĩtie Jehova nĩ Job oigire ciugo ici akiuga guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeonera Jehova bũrũri wa arĩa marĩ muoyo ngoro yakwa ĩngĩrĩ kũhoteka. Guca njĩtĩkĩtie nĩ wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ macenjie. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga ũcenjie protocol ya kwanyu. Nĩ wĩtĩkio Ibrahimu ahũthĩrire kuma kwao nĩgetha akegwatĩre bũrũri wa Canaan. Andũ a Ngai tũtirĩ tũrakinya Canaan. Canaan nĩ kwĩrĩrwo no nĩ kwĩrĩrwo take the possession and I release the grace of God upon your life. Ũtukũ wa ũmũthĩ wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku, wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku, wĩgwatĩre irathimo iria ci ciaku, wĩgwatĩre gĩkeno kĩrĩa gĩ gĩaku. Barothi kũrĩa andũ mahikire matirĩ magĩa gĩkeno matũrĩte kĩhiko
matura no magiriria na ciana na ina robero na mutugatiri na murata itu nawe wetagwo Sir James ona ndeino mokaga na ite totoraga ne kuyomia ni ri ndaragire kuyomia baro ndi kuyomia gu hema udoguraga agwa ndeyo mia no gokua reke go na weteke juwe it is my time Kwigwatira ni ihinda rĩa kũrĩa Kwigwatira hata itoe gwatira harĩa gĩthũri wĩtagwo junior ministers na nĩ akũgeithia mũno nĩ ndageithĩka mũno aha nĩ etegwatĩra tũruta wĩra nake hau no akĩnjĩra gũkũ ndiokĩte ithako wage gũtiga ũkĩendia matumbĩ endagia wholesale rĩu kena harĩa gwatĩire rĩ nĩwe ugaga gĩthũrai wow akĩgwatĩra itũra na ũmenye kĩrĩa mwarĩ nake o ta ũrĩa thiaga ũkoiga kĩndũ fulani nĩ ng'ania wendagia mwathani arokũgwatĩire mwathani mũtuko ũhũthia watu bado gwatĩre kĩndũ atume ndĩgwatĩre kambuni wewe gwatĩre kambuni mũkauga nĩ Pastor Ngaruiya mũkauga kĩganda kĩrĩa nĩ kĩa Pastor Ngaruiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwa mũkatigo kĩga mũndũ wa Ngai thaa ici ndĩrire andũ a Ngai atĩ mũndũ wa thĩ agĩa affiliate ararwo na hakiri mundu angenyaria V8 ngahoire ngoma abana we have this biblia ngatiriri ati twigwatagira kia hinya biblia yathini wa ibuku rĩa Mathayo 11:12 ati kuma matuku ma Johana Mũbatithania ũthamaki witũ wa Ngai nĩ wa kũgiginyana na arĩa magiginyanaga mawĩgwatagira kia hinya wana waregire kũgiginyana gĩthũrai ũkĩra mweki nginya rĩrĩa wetaũkirwo mundu ucio marutaga wĩra nake gĩthũrai akĩgwatĩra gĩthũrai we ũkĩnyitĩrĩra gĩthũrai na matumbĩ bora ara etagwo Chumabiri ũngĩakoria barũthi arĩa Chumabiri na mayai boyo tondũ nĩarega wĩtĩke ũyũ akĩgwatĩra wathi mwĩkire nĩ gĩthũrai wendagia mĩnyore wendagia mĩnyore imagine arĩa angĩ makĩiga ma supermarket we ũrauria mĩnyore mundu aragura urateithia andũ mundu ena supermarket ukamutwarira katunyore nginya hindi ĩrĩa ũratuire matua koguo niĩ njĩtagwo barũthi wa thayũ ya kwamba gũkũ tigũciarwo na ndĩrauga kwandĩkwo Kĩgoco FM kwa rũũri no tiga nĩ matua watuire na ũmenye matua marĩa watuire woyaga na tekino kĩhunjio no nĩikana kũreke na nĩwagĩthire nĩ Madam Rusi waunake mũthenya ũngĩ gathimũ kagwaga ũnyitĩtwo na guoko kwaja ikawa behind the scene wajitaga ni mungu gakagwa gagetha no rikato kiururu ni matua watiga radio jake no watiga kibindi kia thaa 11 gĩa kũinĩkĩrĩria no watiga gĩa Saturday rũcinĩ harĩa twarikagira no worship na nĩwoka kwambia na tekino na ndirauga andũ arĩa mena tekino ti andũ mwathani ndige goco na kaũritũ keho wewe ndika tu bari ciai bado jawarutire bigo yake kiyo na mundu angeni ararari angi haleluya ndagai tore gakuyumia ringi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no nginya twĩgwatĩre kĩrĩa gĩtũ Bwana apokee sana. Amen. Urika ara toikarita mũtĩ-inĩ tũkĩurutwo nĩ rũhuho. Nginya tũkĩetha diameter ya gũire tũkũtwĩra ivu. Ona nĩ rũcĩra ndirikania rĩ njĩra yatũthikĩrĩria. Rũcanjĩria atĩrĩ Ngai Ngai nĩamambararagia. Mwona thimũ ĩno hĩndĩ ĩmwe kwanja ya gũire live woya ĩgĩkona arĩa maĩ wahuraga ĩrĩa live rĩrĩa ũkĩhura na igoti. Autumĩte kũraihu Ngai arokũrathima. Mungu akubariki. Ngai atuteithie. Na hĩndĩ watu matua macio ũkĩgĩa na wĩtĩkio. Nĩ ndikara njĩria atĩrĩrĩ ndathi gwaka socioni. Ngĩkũria atĩa mũhuko ikarĩte atĩa. Ũkĩnja Ngai nĩakwĩyethera. Wewe nyũmba yende. Tondũ nĩ wĩtĩkio ũrabatara nĩgetha wĩgwatĩre. No nginya wambe ũtwĩtwa. No nginya wambe ũtwĩtwa. No na nginya iretu arĩa matarĩ ahiku na tũkĩrĩra. Na nakĩrĩa matahikanĩtie nĩ kwaga gũtwĩtwa. Ona gũkĩrĩ ũrĩa cagũra kahikio ũrĩa cagũra kahikio ndatuaga itua ndatuaga itua ũrĩa mũirĩtu nĩ ahiko akamũria atĩ agakũria atĩrĩrĩ we tũtũire na ũrĩa wanjũria ũtũra ũngeithia kaũa mwaka mũgima tikũnjũria reke ngũri barothi ũkũgeithia mathenya gwacio tigũkũria kũngũrĩra irio sapa mwaka mũgima nĩ kĩndũ na ũtakĩnjũria akũhika mwĩra wĩna hau ũkĩmera sasa Bwana Yesu asifiwe. Haitu alirafatara otuo umwere atĩrĩrĩ beside na kũhonoka rĩ mwanake yakũra atĩrĩrĩ kũgũra irio nĩ rũthiomi rwa kuga ndĩrakwenda ekũrĩa na mũkania auga rĩu tondũ mami atũrandugagĩra rĩ nĩarĩa njũria nĩ maũndũ agĩrĩire kũyũria njĩra ayuthi agwitũ kanitha-inĩ na twĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩa ayuthi
ila mundu oiria muratawe umuthi amwirire atiriri erire sister onge amwira atiriri mwira atige gucerithiria ciana airetu ni wega ila mwanake atige gukuiga hau ta matharu murie okorwo ahikie okorwo atige kujerithiria ciana cukuru kama huna haja na mimi niambie nisonge tondu I have faith ningakwa na family yako kuga ndina twana tweti kuga ndikagĩa hika kuga ndina twana tutano tikuga ndikahika kuga ni data irio wa mbere tikuga ndikagĩa ongi ni mali na mado alita kuvoria ni ndo ongi tumahike it is my time and my season Kwigwatira muthuri uria we wako but ni more twina guo ndagikeno na guo twina guo ni andu kuremo ku make a decision jirate ogati no guthi America na ndathi embassy ati ni faith yenda kindu kia mbere kindu gitagwo decision wagĩa na kindu gitagwo decision nigetha ukorwo na faith ona kwigwatira na kugura na gwatire kirege giaku you need to have faith. Number 3 na ndio ndari kinayo ni kindu gitagwo action giko dhama watu itua dhama ukire hallelujah thank you actually you got you tweet to okira hallelujah that is a revelation and that is powerful Bwana apokee zile sana amen ondo agatatu ni action ni orego dhama witu matua na what take action waya ikinya decision na gikoneke ni itua na faith na udagatatu action kwa otuitua waya ikinya ria witekio ucoke ukire tarika muthurura mwata witu nawe wira ke no kugaga na niko ikondo fulani kaigwa ni weko niko igora kabuni ile tuona niko igora kabuni akaigwa ni tonera umira na niko ikona ona he mundu tukurujeria haha urajeria diriri kurpale zire kurpale BNB zire ritoru wari nario tene miaka 10 hetoku 10 years back order register leo na modo makiro register leo ndo faru kai wana operatore vitu nayo ungemwira Vietnam ungewapa some tours ono sio hali akawa washuva akajaga kama nada ya body au kama nada ya body ile ndio watu watu warudi bwana pesa sana na tuko matua mamuratori ongivitu nawe tondu ujaje kiujo kiano ndakurie ndathi kugura camera 4K ndathi ndegwa bei uri rauma ngiwari na ngeya bata kindu gitagwo hena gitoya ina raithi ngeya raithi na ngeya kindu gitagwo action lika mwana witu witu uria wagurire mugunda wa riri wagurire mugunda wa kuria witota hale mareveni tawikate Feriba Garden mwana witu witu shojeria atiriri ni ndagura mugunda no tondu no waria horo wa favor ndenda gutua matua ni Kwigwatira I wish ko ukoreta bidha wa kura Marigat akuhe rugano rwa mwana wa witu ucio no reke gwira mwana wa witu ucio tua matua macio ahurire thimo within 3 weeks akija ni pasa ndari kia kuriha ngemuria mbeca cio maku akijia ndoi ngeyendaga ikinya atake action no ndenge maremirwo akindikire maremirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na makinya marĩa maremirwo nĩ gũkinyũkia ona niĩ mũthenya ndahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana mkesima sana wewe ujaje nao kagano kwa ndio kigwa ndio hujeni kwa ndio mothe ngumura watako tondu okirego karuta ke idea no kana kwa aria tondu ndio cia kuru Paris Bwana mkesima sana na kuna ndo makao mabuka ndio baga kuthimira no agweto ogwe wewe tukuru gatumira na kuru wameta kuru Paris na kampuni kaigoro na studio na kila kitu kaigoro kama haya ndio mwa kuga haya ndio mwa gutwitua haki ni gitagwo action na haki ndio kiwa kuga hallelujah lakini tutua matua muthenya wa muthenya wa rito twaikinya thĩinĩ wa rito rĩa Jesu tutago gutura bari yake kama korirwo matemeka utura ithuĩ akitoi akikinya akiumagara no muthi ndakwĩra mũndũ wa Ngai as I release the grace ya possession. May God help you to possess. For you guys were going against him and muno. Ya Kwigwatira ona mafurori maja. Na niyo wande wetu nduriri. Mwaka ni guthura rathira. Niguo. Kuri andu nyagia tha ici marahika mwaka uyu no matie mona mundu. Na matie marona mundu. Na no marahika kumaja no. No tete matioragio. No mwaka ukiambia they are very good at saying ni mwaka uyu.
mwaka ndungithira Ngaruiya maigure kwa mundu ambiri kuhingura kambuni January na ici no arahingura ndagakora pastor Ngaruiya na kuhingura the process ine asa no ukororwa kuhingura no guthio kororwa register ucio thire wa no nginya no maguthio kwa wakiri ndari na hetukagwo hau bara na thia third floor na no second floor au kwa maradi wewe ndio goso amen bora ndio kwa akiri ucio kwa imote kuririkana aida kwa akiri wakiwa mmoja ati urenda kugacha ndio wagweta undu fulani hano ndoka kwira mundu wa Ngai ni Ihinda ya kuekinya thini wa ritwa rĩa Jesu na ngerekereria grace ino ndamerekereria thini wa muturire wako tuna cigo nyingi muno tungiagwetera ndigicigweta umuthi but uma the valley of decision and this is my prayer today ni muno ihoya yakwa mundu wa Ngai ati Ngai akurute thini wa mukuru ucio thini wa hau uturaga na nigetha utue itua riega na nigetha utue itua iyo ni mundu wa Ngai wigwatire kiria gigiaku thini wa ritwa rĩa Jesu ni kuri kwigwatira mundu wothe uraria ngari umuthiri ni mundu wegwateire kundu kula gwetwa dominion ayetua matua atua matua regeria ngegwira bei nene no atua matua akiwa apana ni njue kile kia atoi hekira thimo kia kamukora itua rilio tuaga farothi ikinya rilio kinyaga witikio ria woyaga niguo tumaga wegwatire kire nginya tari weregeria kugi Taruo hindi tatu wa matua we kuria mwiki ukendia matumbiri na riga wathi ya Bahasha FM kuria wita wate kora rugongo na Kilimani kirishwa watu ikaja maguru nginya riria watuire matua I remember okire ukijira atiriri Pastor Ngaruiya ni datu matua mako makigosha FM ukijia bosi yakwa kwa mieri ino twathi twahunjia wiki ino ukijia ona ndigweta mieri ino reke ndimwita TRM ngari bikana wadigire kwa jabara bako je wache tukamiti na wewe ndio ni tu adwete ero bora ineto ni samiro gogete nego tu adwete itu nego tu magogwetha ona ugwetha ngai nima tu mundu wetha nigetha wigwatire witigutukanagia na andu aria angi ndirire andu hwai aria mathikagiriria online ndamerire nigetha wingire ritana ni rya kwigika no tutore tuikara uguo tuceraga turi atatu umwe ni waciiko uri ongi ni wakwaria ni gwika nginya kuya gacuba ka mai kira igoti ya andu mamuragia ni kiri kirite muguko kuumera kobieti rom urauga kuumera no kire nako gacuba ka mai ndio roteithia ndungata ciake arauga rĩmboro irainago mwathani wakwa thĩna nota awelo-inĩ mundu wa Ngai ndoka gukwira umuthi tu it is your time to take your possession ni ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku na mwaka ũyũ Ngai ndakareke ũkinye mũico ũtegwatĩire Ngai ndakareke mwaka ũyũ ũhuke twatara tuona nĩ thikũ 33 but let this 33 days Ngai ekĩndũ wa kĩama na akũringĩre kĩama wĩgwatĩre ndoka gũkwĩra ũndũ ũmwe nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra and they get in that valley of decision. We are in the valley of decision and I'm here to urge you my brother and my sister you may receive the grace to possess wamukire grace ya kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũtete matukũ maingĩ nĩ ũtete mĩaka mĩingĩ harĩ mbora inyuo nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũrata waku augĩte atĩ nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ mĩaka 18 no akiuga nĩ nĩ ihinda rĩakwa augire gugiginyana na andũ aya augire gugiginyana na andũ aya ike matundi kama igwe ginye hauonde utie gicũrĩ kĩa nguo no nginya korwo hekire tagetete lazima you have a faith nigetha mũtumia ũgire ngũhinga matũ ndikwenda gũthikĩrĩria ũrĩa marauga ndikwenda kũrũmbũria ũrĩa maranjarĩrĩria ndikwenda gũthikĩrĩria ũrĩa manjĩtaga but I made a decision na nĩndoya itua nĩndoya ikinya na nĩndathi kwĩgwatĩra
kire gigiakwo hwaine o mothe ko ngai agutuma megwatire ngari ri na ngena ni ndahunjie to ni ndikiri mwana wa mutaratara na kire ko thi no yo kana njiro ciothe ngai no agere njiro yothe bata no gwitikia ndika twarithata bitha la Maryland akenyeria plot cia andu ku dedicate na ni nda dedicate plot ya hau ngiga ngai mwathani ndigutura dedicate ka plot ciene tabitha atigirwo hau arogamete ni ndaigua kanyamo koyo ngiigua bae ni ndari na riri na kagunyiriri ndaigua kagunyiriri ngiigua tari ni nguri ya plot tondu he kindu kivatana nagia mame mundu othe igua goguo tari ici mundu othe niguo araigua egunyiriri wa nguo baru mame mundu othe niguo araigua tari mundu ona nyandikira njira atiriri ajira ati eko ajira ati we mutokaya holding my breath have a camp my daughter arajira nake my daughter arajira arutire rwara mwana witu ndurutire rwara bibia ya 64 you are still a candidate, encourage yourself ni hale wathire Saudi Arabia athire ku Qatar no kumuria eto ni gara mathi akura mokaga kadia ko mujiri ndimura ngoma na kwaheria kirathimo mwathani nginya gocio no thame handu wehere kirathimo ona wenda hujina gukunya ndarwa ni kura ndu wenda ugaikana nao kia hinya ukanyitithania nao kia hinya ona kwa hiuha kana gakumeherera tondu kuria ndu mendekete na kuria ndu me mucamo no nginya wikarania nao ngetho wigwatire aho ndakwira mwana wa ithe witu my daughter ndurutite rwara tiga kuga atiri ni arutire rwara niguo ndona ndika auga mutungatiri ri ni ndutire rwara ndaruta rwara mundu wa ngai by the way he muritu atire gwitu kanitha-ini ni areko hiki ndaiguira kiuga na gukwita kamiti-ini yake ona aikitie miaka mukuru kumukira no nginya atumia hike no araturehire mwana wa ithe witu mutungatiri igete gakinya 7 ndire raikia miaka inge bibi ugete miaka 65 gucoka nathi you are still the candidate kugo ambagia guteratha 70 hau na guteratha pio akayo na ore muraithe witu ndahikiri mutumia mwega muno wetagwo mwita ejoke guardian ejo guardian ejo na aikaniri bwana hapo na aiki akairitu ka Jesu bwana na maina na akairitu ka Jesu na gatikoraga hau no ndenda gukwira he kindu urabatara mundu wa ngai na umuthi ndigwa kwina grace man niki ndina ikenyo ngai mwathani ndajukire ngehunjagia nona toguo araigua nona hindi akaraigua no mutungatiri atiri agithie kuria Texas ri ndio mwari wa nyina mwari wa ithe witu tuthi ngegwatira broti niturike ndu gutawo distinct no ndirakiwa ni ndia kigwatira ndigoda kwira andu aya ngai atiriri ona gutigaritie thiko 33 no wigwatire kirathimo giaku ona gutigaritie thiko 33 kurabatara o witikio ni witikio tu uratumika ruthi tondu wa witikio ni atwikire mwena mugunda ni ngano arogotaga no tondu wa witikio akiamukira agituka mwena mugunda no ngoro ndakwira muthi no utwike ndakurathira muthi thiini wa rito ria Jesu area ngari hare no nyani nyendete blue ngona ndo siwa sana blue ni karanjaga emina royalty blue yothe emina royalty ungikira blue na white aguci ni kiara maicirire nguo cia kwa hare no wega wao undu mwe njui na undu mwe ngihanika thiini wa mituri yao he kindu gitangimakinyirira tiga uniform hetio matatuire ni maragire kugura migunda makiwa ni kwendia mendagi makiriga no makendagia no megwatire no menye ni ari na choice ya kugura brother yake kana sister yake ari na choice ni muno kojo na kwira brother yake kana sister yake kana mama yake ndio amekwenda ashirika magurite kwenda ashirika mimi wa shirika ndio mona tuna shirika ingine na mwego huko no utienda yake gwira mbona bokea siba sana Ihinda Ngaruiya ngiri ndina ni Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Mwathani nginya goco kawata wana thina wakwa kwigwatira
Ukanyita indo ciene. Kike uje kwa tauro ogu. Ona hena ndogo gutumira handu. Mathie mona kiria monire ri. Meterera ni ndu itua. Ugiathie mari hau. Oh my goodness. Thutha wa kuhũthĩra mũthenya mũgima. Manyitanĩra kĩhunjio gitũ. Kĩrathimo gĩa nimeroreire. Kĩaumagara ũguo. Mũndũ wa Ngai ndũkahetũkwo nĩ kĩrathimo. Rĩrĩ warĩa ranji gĩgathiĩ. Mwathani ndakanareke. Mwathani ndakanareke. Na no ndakũra mũndũ wa Ngai. Wona tarĩ aruti a wĩra Maryland. They had an opportunity. Yes. They had a chance. Na ngoma challenge mothe mera komena mamene. Nena opportunity ya kwigwatira makerabo ciao tutinagia mishara. Ona tigata uguo. Tunda kwigwatira diaspora. Utare me harĩa ri. Wadada arĩa matirĩ na thuri. Athuri mangĩ akĩgũrire na maingĩre. Ũtagũkĩ no ũngĩmenya. Wenda ya customer. Andũ othe mena thuri. Ĩni. Na mĩgũnda yathira kũndũ gwĩtagwo. Iwara mathekete. Mĩgũnda yathira kũndũ gwĩtagwo ki. No menye rĩrĩ. Boss yao rĩ. Ndoya thuri yao metagwo atĩa. Kumbe nĩ mangĩragũrire na maparticipate ũndũ ũyũ mũndũ acomoka harĩa atĩ ũrĩa wahotana nĩ imagine no menye kũndũ kũrĩa marĩga kwĩrĩra mũndũ nĩ wainũka na ngari nĩ Konza City mũndũ wa Ngai nĩ wega gũkũra na mahinda ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo decision making. Number 2, you must have faith. Number 3, you take action. Maũndũ macio matatũ nĩmo mangĩhota gũtwarana na elda cia Ngai. Nĩmo mangĩkinyũkithania nawe. Nĩmo mangĩtwarana nawe. Nĩmo mangiumagarania nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta njĩra rĩu mangiuga megwatĩre Konza. Ũmenya Konza yote ndĩrona ĩrengetwo mwena ũyũ. Na gũkũ taũni ĩrĩa ĩraingĩra Konza. Akana mũndenda gũtũmĩra ndionire handũ ndaingĩrĩte wabici-inĩ ya thirikari. Nĩguo ndĩrire Ngai niĩ Mwathani no nyendie ngari ndĩgũrĩre kũrĩa Konza. Ũgũthiĩ magũrũ mĩaka 3. Mũndũ wa Misiri Dominion nĩ akerira. By the way, I can assure that as a man of God. Mũndũ wa Misiri Dominion. No me Dominion yari 600 meters. Kaida ni mita 600. Yeah. Yari mita 600. No akayarutia Maryland mari ko huwe. No yathira yo themero. Ona mũndũ angĩkinyire kaba unenge mĩaka ĩrĩ. No maũndũ merĩ maremirwo. Kĩndũ gĩtagwo decision making. Gũtua makĩrĩ mũno gũtua itua. Makĩaga kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Atĩ ona ni no ngũre ndinagia mũcara nĩ kambuni. Magĩcoka makĩrega kuoya ikinya. No nĩ kũigua mũndũ arakiuga ngũrĩra gakari ũnengage. Ndagathi kũmwĩtia indo. Gatirĩ hĩndĩ gakari yathi kũmwĩtagia maguta. No bureti yathi kuongerera value. Bureti yathi kuongerera value. Ngari yathi kũmwĩtia maguta, yathi kũmwĩtia service, yathi kũmwĩtia tire, yathi kũmwĩtia spare. Na marauga nĩ tũrachoma. Marenda gwĩtia ngari. Nĩ kũrĩa andũ marenda gwĩtia kambuni ngari. Na gĩkorwo metirio Dominion. Na Ngai amarathime. Na haha nĩho ndĩrenda gwĩtĩkĩria Ngai. Ndona mũgeni wa gĩtĩo waingĩra gũkũ. Na kambuni itũ ndĩnakaribisha mũgeni wa gĩtĩo. Hena mũgeni wa gĩtĩo waingĩra gũkũ. Na nĩ agĩrĩire auma from county to county. Mũndũ wa hica ndege kuma bũrũri wa kũraya oka rĩ. Is a blessing. No nĩ ndakũra mũndũ wa Ngai. It is your time to take your possession. Na grace ĩno ũromia mũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ barothi njĩtĩkĩtie atĩ ndithemba ĩno Ngai no anjĩkĩre kĩama o gĩothe no agũtũme wana barothi wa thayũ. Ũnjia Pastor Ngaruiya tumekuwa na yeye for a long time. Ndio gũtũma Dubai. Akĩroka Kwigwatira. Maryland nĩ wekire uga andũ Dubai nĩ athi kũndũ gwĩtwo Pretoria. Hallelujah. Nĩ Kwigwatira. Nĩ faith. Nĩ faith ndio na barothi na Mr. Mainari. No action ino reke a make decision. Thĩinĩ wa rĩtwa. Ona kũrĩ moigĩte marathi mabũrũri marĩa metagwo Schengen kana metagwo atĩa. Metagwo Schengen mako kuga tu nginya kũihũria bomu no thĩna. Decision making. Nĩ magũcina maguta mathi nginya kambuni. Na manyesha kahũa ga kambuni. Mayo security. Na mayo na vina escort na security Ngai brother. Okay, ziri baadhi wiki rwaki. Anyway, ndio baki hana pressure.
kwa dia pressure ondo mereka atandika to anagerio kwa nda gatigire ngari-ini ndio to bari gwatire kwa ndu mara document cia guthie makome mafroni maigana macio matawo zenge 27 nation and we declare thini wa ritwa ria Jesu Ngai amukire ugoci Ngai amwike maundu mega Ngai arotuma mwigwatire guku ndi arora ungratarora andu kumegwatire receive that grace thini wa ritwa ria Jesu ora ni ndakomire tondu wa Ngaruiya nake ni angi akiguria plot ta 20 na mimi akoragurire 20 tutingioka gutha ngari niga kwa ucio atate gacio niga kwa ucio atingiaga mara wengi witwari nacio tondu wa brotire ciothe agurite ndangiagire imwe kwa hiyo niko ndoka kukura mundu wa Ngai hare hothe uri it is your time, it is your season to take your possession. I urge you in the mighty name of our Lord Jesus Christ, it is your season, it is your time. Nigetha wigwatire no nginya woe makinya maya matatu: decision making, having faith and taking action. Biblia yatwira multitude are in valley of decision. Kuri andu maremirwo ni gutua matua, kuri andu maremirwo ni kuoya ikinya, kuri andu magire witikio makiuga matingihota bari bari ageka makorwo matari meka ni kuri andu mangana gwatira ni kuri kwa ciugo nderire Ngai ndamira atiriri nimetembea na maina wa Maryland sana na wathi ukakora hau no mugunda ni ethe andu mugunda na ikuru ni endereirie andu mugunda ikamba-ini na ndari family yao ikamba-ini na timo ikamba niki gitumaga gwatira migunda ikamba-ini ito runtu wake na eta wate ruda kaewa ikamba-ini kundu na tiri wa redire no amoniri na kujibu ndo amuri. It is an action, no decision amekire ndari kundu wetagwo masinga augo gwakira Ngai ndogoria undu wa gatatu agiteka action kwihera atarikanaire ni akaenderia njoyaga andu wikire ta mwendi wa mukawa mwendi wa mukawa roka rucini akaruga mandathi akaruga mucere akaruga indo ciothe atari customer marikanaire nake na riko witikio cio no apply ucio mwendi wa mukawa apply witikio cio maundu-ini manene apply witikio cio kwitikiria Ngai yake maundu mone ohotani na riri ni thejana ria ngoro yakwa ati Ngai uria tutungatagira aruthi atwike maundu mega na motugi na rindu ndatiga na andu a Ngai ati Ngai itu araguteithia ohote kwigwatira ni ihinda ria kwigwatira na ti kwinyitirira na ni ndakwira ti ihinda ria guikara oguo hikania hika kira kira kingi kiri iga wira ucio iga wira ucio mundu wa Ngai ndigio hare ugage ndanaiga geria waga kuria ngari ino thio kwambe ngari Mombatha itaho ni gutiga record ni wagurite ngari itaho barabara ndio wakaya tarega testimony kore agirire ya toiwo barabara ukimagara atoni andu makurugamia gagithi abati thini wa record ni kurereka no agire ngari thini wa record wa marathimo thini wa record we andu ara mana twanirwo irathimo-ini cia Ngai so Ngai wa moyo arokurathima agwika maundu mega na arotuma wigwatire ni ihinda ria kwigwatira irathimo cia Ngai na kwigwatira ngari iharia na gutigakinye ndithemba mundu wa Ngai utegwatire kirathimo thini wa ritwa ria Jesu ni tukwigwatira ugima wa mwiri ni tukwigwatira irathimo cia Ngai ni tukwigwatira gikeno kia Ngai na ndaunjirie nginya andu a Barodi TV tigutura guku mbeca no guhaica ndege magathi maridi na kuria kungi ni megwatire megurire indo ciao tondu megunda ni gakinya hindi itakagurikaga ndigwatira mutumia wa roiro aguria mugunda wa roiro ngiri cigana thaica arendia milioni 20k 25 million tondu ni twatuire mundu wagirire gutuoka uga no we ni gwiko ni gwikinya riri mundu wa Ngai aroguteithia gutwitua na ndigetha kinyanire thini wa ritwa ria Jesu. Ngai wamwe arokurathima, Ngai wamwe arogwika maundu mega na Ngai wamwe arogukinyaniria tha ciake. Reke tuhoe nigetha mundu wa Ngai akurathime tugithie ikinya kana itina riu ringi. Ngai arogutua umwe wa kwigwatira ngari thini wa ritwa ria Jesu tondu grace ino ni ndaigua ikuo. Ngai arogutua umwe wa gutuma wigwatire ngari thini wa Kristo Jesu. Reke tuhoe nigetha Ngai witu agwike maundu manene na motugi. Gaturume ka uthingu ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni tondu mwihokeku we ni watwariria na watwira ni ihinda ria kwigwatira andu ingi manenyitirira irathimo ciene
no Ngai nĩtũrekererie grace ya kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩgitũ kĩrathimo gitũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩra mũndũ wĩtwo Ibrahimu aume bũrũri wao athiĩ akegwatĩre kĩrathimo gĩake Jehova, akegwatĩre Kanani ĩtuĩke igai rĩake na njiarwa ciake. Gatũrũme ka ũthingu ndarekereria grace ĩno Jehova nĩgetha ngoro yaku megwatĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩgũtuĩke kĩrathimo kũrĩo na njiarwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa riri nĩmarĩrĩte matukũ maingĩ, nĩmacaĩte matukũ maingĩ, nĩmaconokete matukũ maingĩ, nĩmonanĩrĩirio matukũ maingĩ, no reke Ngai wa kĩgongona megwatĩre kĩrathimo kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ maumagarire magĩthiĩ bũrũri wa nja, andũ maroka Ngai makegwatĩra document, andũ maroka Mwathani makegwatĩra citizenship. Jehova, reke ihinda rĩrĩ maririkane, ũmekĩre maũndũ motugi kũrĩa mathire mabũrũri ma nanja, ndũkareke maume ũtheri Jehova, ndũkareke maume na maithori, ndũkareke maume na kĩeha, reke megwatĩre. Gũtirĩ makũndipotwo Mwathani, nĩ kũrĩ mabangĩirwo kũndipotwo Jehova, no nĩ ndarega matikũndipotwo, ndarekererio tugi Ngai wa kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku inene Mwathani. Nĩ kũrĩ matũũraga mathũkũmaga na gũtirĩ kĩndũ mangĩĩka kwao tondũ kĩrĩa manyitĩrĩra magongona ma kwao, mĩrimũ ya bamĩrĩ ĩtũũraga ĩrĩ ũtonga wao. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamarĩria thayũ wa mwĩrĩ, nĩ ndaria ũhonio waku Jehova nĩgetha megwatĩre kĩrathimo, nĩgetha megwatĩre kĩrathimo. Nĩ kũrĩ Ngai andũ a kũgiria maithori, mwarĩ wa ithe witũ gũtiramakania ũrĩte matukũ maigana atĩ. Ũi Jehova, angĩ nĩ mararigwo ndarekia ũndũ ũyũ rĩ ngwambia kũ, ndauma gũkũ rĩ ngwambĩrĩria kũ, ndatiga haha rĩ ngwĩka atĩa Jehova. We Mwathani ũbatarĩte itua rĩao, ũbatarĩte wĩtĩkio thĩinĩ wao. We Ngai ũrabatara moe ikinya nĩgetha ũmarathime. Ũkĩra Ibrahimu ume kwao na nĩ ũkamũrathima, nĩ ũkamũtua ithe wa rũrĩrĩ. Nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo marĩra ndioka kũheana ngari Jehova kũrĩ arĩa othe magũrire kũrĩa Dominion. Gatũrũme ka ũthingu Jehova, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩgwatĩra na rĩngĩ atũrĩte anyitĩrĩire ngari ciene, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũma egwatĩre kĩrathimo gĩake kĩrĩa rĩĩtaga kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũtugi waku na tha ciaku, ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmagiria maithori. Oi Jehova Ngai, nĩ kũraiguĩka kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa ngoro nyingĩ irarĩra na igacaya nĩ ũndũ wa ciana, iracaya nĩ ũndũ wa family, iracaya nĩ ũndũ wa mawĩra na mĩtũrĩre, iracaya nĩ ũndũ wa document, arĩa angĩ maracaya nĩ ũndũ wa visa. Jehova, no mũthĩ nĩ ndarekereria grace ya kwĩgwatĩra nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũgatũtige ũtheri na ithuĩ Mwathani, Mwathani ndũgatũtige na ithuĩ ũtheri hamwe na ndungata yaku Jehova, na yothe maratũthikĩrĩria maithũrĩte gũkũ Ngai, ndũkamatige ũtheri. Gatũrũme ka ũthingu reke megwatĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen and amen. Well, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Tũrorete kũingĩra ikereka rĩa kerĩ, no tũtingĩrĩingĩra tũtarutĩte mũhothi, koguo nĩ ihinda rĩa kũruta mũhothi nĩgetha tũcoke tũingĩre ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩheana ngari mũthemba wa Toyota Vitz ĩrĩ haha, ngari njega mũno makĩria KDL. Wow, kadie kũgweta namba icio ingĩ ino nĩ KDL ya blue. Karĩa nĩ blue kana nĩ gĩtotĩa? Ĩrĩa no ĩtirwo ya right blue. Nĩ right blue. Asa. Right blue. Ũgũrũ ndo amwe karari. Wewe kwati right blue. No ti weta ndo yera haha. Asa. Fani ina fana dina kĩrora haha. Aya na matio mametete blue. Na ndĩngĩtwo blue. Okay, generally ko mirora ugo kometa blue. No guo gya meta cyan
na nä matångä wä ra printing nä twahå karere ya Isayan koguo tondå ä tågå kä mä teteria blue ä sky blue ä nä blue ä tåikarä ire nathä må buto wä na må hunjia wä harä nä wa blue ä wakwa haya ngå cina marandi nä blue ä no blue ä no ä tagwo nathä blue this is another blue gä tä no nathä blue aca itä kä hana ina gä tä okay nä kå rä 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 å tindirå ku wa ciugo Ngaruiya akamå kä rego koguo namba ya kå ruta offering nä 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra kũruta offering ĩno ya tũcoka tũingĩre ikereka rĩu rĩa kerĩ na ndeci tũkomba gũikĩria ndagĩka ta 2 kana 3 nigetha twĩberegenye wega ngari ndĩramĩona harĩ ĩrĩ ene buroti angĩ ndĩramona gũkũ thĩinĩ maya nĩ mahinda marĩa wĩiguaga mahana gũcoka kwa mwathani tondũ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo oĩ na gũtirĩ mũndũ ũgakorwo ona agĩcense muthenya ũcio na ndũkamenyithanio atĩ wanĩrĩrwo marendio-inĩ nĩkĩo Biblia yugaga nĩ mũthenya wa itwanda nĩ makagia nĩ mũthenya ũcio na kwanja ĩngenagia ĩrĩa mwĩmenyerei gũtikana konga kwĩna heho Ngai augire mwĩmenyerei gũtigakorwo mũthenya wa hĩndĩ ya heho gũtikanakorwo mũtumia mũritũ na gũtikanakorwo mũtumia arongithia au no hamakagia ati mwimenyere Jesu no augire mwimenyere muthenya ucio wa gucoka gwakwa gutigakorwo hindi ya heo gutigakorwo mutumia muritu na gutigakorwo mutumia akiongithi mwana uguo ri ona mahinda ma noguo tondu gutiukaine wega mundu ucio ukoimite bururi uriku tondemea kuri na Kenya meguku magurite gutire mundu ungihota gu predict maundu mana predict mufira yana predict nginya ni scorpion no predict ndio na nginya no predict how ni mundu wothe ugurite dominion ndio mundu tagurite aya ndio tuga atiri mundu wothe mahonoku no riu uriku mundu ni uhonoki wake na Ngai kuba hano mundu tonire gwire mwekera mekana ati mundu kinyite ki tandu arihita magana manana threshold ndoko chairman to ni gukari ni agutariria hau wega no agejie ndu mekure itari ni itari kana kukuria andu Ngai ni ndahumbuka tukoma guikiria ndagika 3 nigetha tuigete wega ndukoime hau wikare hau nĩ tondũ nĩ hĩndĩ twakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru ndĩrahũthĩra kamera ĩno ndukoime hau tondũ nĩ twakinya ihinda rĩrĩa tũgwetagĩrĩra wena kwĩ mũndũ nginya gũcũnga kiugo gĩkĩario tondũ we araririkana no ngari aricũngũka ndigagĩtũma andũ macũnga gũkĩhunjio rĩu rĩ thutha wa ndagĩka 3-4 tũgũcoka haha na raffles logbook ndĩ nayo ndĩikara nayo tondũ ũrĩa ũngĩrĩa ndĩ no ige barũthi nyamũ ndona ndathimĩra studio nĩ ya gũthiaga gũtwara irio na kĩ studio kayuke kũrĩa reke andũ ikare haha tondũ gũtiũkaine ũrĩa ũngĩrĩa no ige nĩ hũthĩkaga studio na nĩ wega by the way koguo tũbe tũikĩrie mũrori tũcoke thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha tũke rĩu tũkũnengere ngari ĩrĩa tũire ngari ĩyo nĩ tũmĩgwetete mũno rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraneana na ti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ oro rĩu nĩguo ĩroimagara nĩ wĩharĩirie tokorwo nĩ yaku ndũkagũce ndũkorwo ũgathiĩ kũraihu igarwo hau tũroka Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩte ngamĩrehe kũrĩ we Mwathani
ndoka ndare ngoro yakwa itondo nenyamare kunie ndamere kuriwe mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere nindirite miaka mingi ikwaga uruko riuningerira rengi nini ndoka kuriwe nindirite miaka mingi niemane kwaga uruko riuningerira rengi nini ndoka kuriwe mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro Uruna mware tiga kurera nandoka makerenge mwathani wakwe hakuhe weka ondunge mweru uruna mware tiga kurera nandoka makerenge mwathani wakwe hakuhe weka ondunge mweru mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere angekoro nyoni neiraria na neiraro nyinge ithuĩ tũkĩrĩ abatati mandigĩra rĩngĩ angĩkorwo nyoni neiraria na neiraro nyinge ithuĩ tũkĩrĩ abatati mandigĩra rĩngĩ mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere mwaganire une kwenda chikarage harewe mishiriana ngoro yakwa shikoro magere Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Barũthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njĩhokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu
turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Faruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited. Title no ginya. Today
Wow, twacokereria origi murori wa Barothi wa Thayo TV na thengio kuri andu ari othe maraturumirira wi haria hothe uri niria kinya ihinda riria ngugwetete ria mukenya umwe wi guku bururi-ini kana wi nja wa bururi uria waigithirie kuria Dominion City kuria Konza ari haria hothe ari aikare standby ni tondu anytime from now ngari ni gukorwo kiumagara tutie no ukuinuka na ngari yo no mane ati ni tuwe andu aria mara participate ni mundu wothe wina buroti kuria Dominion City Konza na ni koguo hatari gute mahinda nyambe ngaribishe CEO Maryland wira witu munene nake wari wa kumigira kuria Mombatha turehere uri uramigwatira tondu twakire muone kwigwatira no kunyitira mwenyitira no kunyitira twenyitire riu karibu sana Mr. CEO Mr. Maina nigetha we no kwaria we ni kugira ngari na kumi introduce nigetha returning officers nao makorwo makuhiriria nigetha matafanie draw ino undu mwe ungenagia na hindi iria kindu ta giki kirorete kumagara mundu wothe auga na muhotani mundu wothe auga ni arariirio ni onetio arotire ni arotete na ni araiguithika ndikiwe party andu amarotete makonio makaiguithika makaroterwo ona kana warorari kihunjio kiria kihunjirio thate first ya mwaka ukirugari ukambia gukiapura haha uyu ni mwaka waku na ndwithira riu tukire haona ithuĩ tuone kana mwaka waku. Mr. Maina, karibu sana. Thank you so much. Gwiciria ni undu wa gani mako magiukite ri. Yes. Njitagwo Maina wa Maryland na gakenera Ngai ni undu muthenya wa umuthi tondu tutanyire ati muri 29 he mundu kainuka na ngari na Ngai atuma muthenya wa umuthi tuka ukinyanira twina nginya rĩera rĩega guku turi gutirĩ na mbura kuna karĩera kega turigicĩirio nĩ mĩtĩ na turi guku Meg's Kitchen kia Burudi nikuo tukirutavania igongona rĩrĩ na andu a Ngai agĩkorwo niĩ nĩ ndĩratense na ndirathiĩ gĩtetere-inĩ gĩkĩ niĩ ngũmũhorera Ngai ambe mũhererie guoya mũtige kũinaina tondu ona ithuĩ tũtirĩ mũhotani nũ he mũthuri ũmwe wathire hĩndĩ ya gĩthurano ndĩmwĩrĩte hĩndĩ ya nomination itũ thiothe handũ ikathũria kanyama kamwĩra gĩthurano ũcoke wĩtagwo baadaye anjie nĩ thikũ ya kana atarehota kũrĩa kana kũnyua rĩu ngwĩciria haha kĩna ũhoro mũnene tondu tareke ndikĩrie Barothi andũ aya ndĩmere atĩrĩrĩ ngari ĩno rĩ nĩ twendete project nyingĩ mũno cia kambuni ya Maryland na o project yanakorwo na kĩrĩa tũraheana o project yanakorwo na kĩndũ tofauti no harĩ ĩno specific ya Dominion tukiuga na tukaheana ngari ĩno tio ngari twa mbere kuheana nĩ twaheanĩte ngari ya mũthemba ũyũ hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa twendagia project itũ yarĩ ya kũrĩa ĩtagwo Boston nĩ twaheanĩte ngari yarĩ rangi ta ũyũ project ĩno ya Dominion ĩkũrĩa mwena wa Konza 600 meters kuma rũgiri-inĩ rwa Konza ICT ĩrĩa twakorwo tũkĩendia mĩeri igana na mĩthiru na nĩ ngũririkana Barothi project ĩno tũkĩmĩambĩrĩria tũtiarĩ na idea ya kũheana kĩheo kĩa ngari kĩheo kĩa ngari gĩokire gatagatĩ-inĩ already ngũciria twarĩ nuthu ya project koguo tũtigĩte ngari nĩgetha andũ magũre ngari yokire ĩrĩ afterthought ati no twenda gutuga andu acio magura project ino ya Dominion koguo aria magurite mbere matio makakorwo na ndu wa muthemba wa muthi no Ngai ni mwega tondu ona aria macokire kuga thutha ucio no maingirire thiini wa draw ndina gikeno ngiuga ati broti iria ciarĩ kũrĩa mwena wa Konza ICT ciarĩ broti 58 iria cigũrĩtwo ciothe na koguo muthenya wa umuthi twina levels 58 iria cirarugamirira o level irarugamirira broti imwe
Ugokorwo na broti nyingi akorwo na ithano alafu cia kuithano cia haha akorwo wari na imwe alafu yaku haha na alafu irarugamira plot number alafu irarugamira plot number dena logo buku haha logo buku no ni ngari ino turahena muthenya wa muthi ni brand new Toyota Vitz KDL 608 yes KDL 608 D for dog nie guciria wira koko muhuru muno tondu ni ngwenda gukorwo ngiyeheria thiini wa wira uyu nigetha ukorwo wina waragania na wigiriku iguru muno na nigetha tukorwo tukimenya muhotani wa muthenya wa umuthi. Wow. Kwinyitira no kwa ihinda kwa matuko ma marigiririo. Ego rekete. Kwinyitira. No nyere kuwa haha. Dana tukado gina broti. No na yo mutho no ndikanwo. Mundu ari ngari ajio na niire. Ngari yare ke uto tukata amari. Tugana muno. No igona igire to ngari ni agutukatira amari radi. He mundu ndio ngihoya muno heo. Itagwo mugi. Kwa mwere gitumi kingi gia gituma tuko tuko muthenya wa umuthi. Yes. Umuthi ti Investors Day. Niregera mutarĩrie ũguo. Yes. Tondũ tũugire nĩtũkagĩa na magongona maita merĩ. Igongona rĩa mũthĩ nĩrĩoka kũmenya no ũgũkorwo mũhotani wa ngari ĩno angĩkorwo nĩũgwĩte plot ya dominion. No twĩna igongona rĩngĩ rĩa Investors Day rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra very soon. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa ngari ĩno rĩ nĩ tondũ nĩtuonire nĩ wega tũmĩneane mbere nĩgetha mũhotani wayo akorwo eyũĩ mbere. Tũtikanathi mũthenya ũcio wa Investors Day tũkonire twĩna igongona rĩa kũheana ngari tũkĩona nĩ tũkwenda kũ-involve andũ arĩa magũrĩte broti tũma-involve directly one on one tondũ nĩo magũrĩte makorwo nĩo marehotanĩra ngari. Sure. Nigetha kumenya na hau mundu aturire gucoka kuri na ngari na tondu ngima ukwithie nginya kuri ĩgithie mabũrũri ma nanja magũrũ rĩ na ndĩ gũkũ rĩ no mũcirie wala ũcio taukiaria nĩjue tũraheana andũ mangĩ na njĩra no mathire nako koguo rĩ tunarabu chances ici ya we kwĩrwo ũguo rĩ cirĩ thĩ cirio thĩ nĩjue ũrahoya kimoyo ndenda kora no ndione kindu na tari nyingi ngina ukurutana kana wahoya ndagika no lafu cime iguru kana wandĩtie tondu arĩa mambiatere nĩ mararia na rĩu nĩ kwenda mũndũ gwĩtwo Tabitha rĩ aikare harĩirie na list ya andũ arĩa magũrĩte gũkũ nĩgetha immediately tũkĩanĩrĩra mũhotani tuoye namba yake tũmũhũrĩre nĩtũreke mbia kũrĩ ndakonde rĩ wĩna list na namba Tabitha no genya riganĩirwo koguo rĩ tumanage nĩtuma no gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũraugĩte mũndũ ũngĩkorwo arĩ within no akuĩrĩrie nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nake na ndĩreciria twĩna ageni erĩ agĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ matũmĩtwo nĩgetha moke makorwo makĩ-witness ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ ti wega matũmamenye nĩ wega tũmamenye nĩnjũĩte andũ makoma egeni mũno mũthina wa maitho ma andũ aya andũ aci mekũrũgama hau next to ona itĩ ciao no makuhĩrĩrie hau tũhe kamera nĩ makuhĩrĩrie hau ũguo nĩke makuhĩrĩrie hau nĩegũrĩa kũmaikobũ nĩgetha rĩrĩ nĩo returning officer nĩo returning officers good andũ acio twĩna wahana ngucia nĩ ageni mũthenya wa ũmũthĩ na matũmĩtwo kuma kũraihu mũno nĩgetha moke ma-witness na ngũmagweta nĩgetha megwete tondu mundu wa mbere ngũciria nĩ mamũĩ mũno nĩ wekorwo mĩtambo-inĩ mũno etagwo Nimoras Tilas
Muras. Ego ni Muras. Yes. No ege anago no call las. Todo adoma makona las tali. Ni mahigi metagwa las. Quando metagwa las. Quando metagwa las. Ndoko heteti. Okay. Leo ni Muras tumugeni na kabuni ya Mariland. Na tumugeni na ndo ama turera ndo akuma kule diaspora. Yes. Ni makoretwo makimona mitandao-ini tugathie nake ma event-ini na ndĩreciria he mũndũ wĩtagwo wa mũyũ wa mũyũ ko twakĩra bunjo mũno akĩũria nĩkũ mũgathiĩ thaa cigana na ndĩrenda gũtũma nĩ Muras oke ndorere akainũkĩra na ngari ĩyo rĩu mũna tũgĩkorwo kũinũka na ngari gũtwara ngari rĩu cina nĩ atĩ ũrĩtũmirwo ndari gũtwarithia ngari no tũgĩakĩrwo gĩtĩ-inĩ nĩ Muras ĩgĩthia andũ Murega eroreria Barothi wa Thayo TV na investors a Maliland aria matanjũĩ njĩtagwo nĩ Muras na ndirĩ mũgeni na inyuĩ na nĩtũkĩte kũ witness ũrĩa ũgĩthiĩ na ngari. Thank you. Ũcio tagwo nĩ Muras na ngenia nĩ wĩri ũrĩa mũtũmire rĩ aigua introduction ĩyo nĩ ekũmaka tondũ onake okĩte kũ witness no gũthiĩ na ngari na wĩtĩkio Hoya Maria hoya. wĩtĩkio nĩ hinya teraga kũ witness ĩyo gũthiĩ na ngari Rĩu tũramũthuri tũmagĩte na Muras na Pastor Ngaruiya na Kenya gũtwĩra no na nyagũtwĩra nake okĩte nĩ ũndũ wa hiyo gũtũmwo no nĩgetha tũkĩmumenye eroreri ngũrĩria kanyamũgau ũkaiga haha hakuhĩ biũ ĩbiũ eroreri a Barothi TV mũrĩega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ tũrĩega no mũno nĩnjũĩ mwena wanyu nĩ rũcinĩ no ithuĩ twĩ haha ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ na marĩtwa njĩtagwo Moses Mbũgua Kĩgunyũ na ndũmĩtwo gũkũ nĩ mwendwa wakwa wĩtagwo Lucy Maina wĩ kũrĩa Seattle gũka nĩgetha ndĩmũ witness ũhoro wĩgiĩ ngari njugire njũke nĩgetha ũndũ ũcio ndĩwone na maitho na nĩgetha nake amenye nĩndĩmũtungatagĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na no ũkorwo hihi nĩwe hihi ũgũkĩinũkia ngari ndikĩũĩ no Ngai nĩwe ũkĩũĩ. Thank you. rĩtwa nũ Moses rĩtwa rĩakwa kana rĩakwa nĩ Moses Kĩhunyũ Mbũgua ndĩrwo nĩgetha kumanya hau nĩngũkũribata Mr. Moses ndiũkwenda gũgwĩta mũthe tondũ rĩu gũgwĩta Moses nĩguo njĩtagwo yes rĩu Mr. Moses na erori othe a Barothi wa Thayo TV nĩ ngwenda ũndũ ũmwe nĩngwenda Mr. Moses mena nĩ Muras na confirm kana levels iria ciĩ haha mbere nĩ ciakinya 58 haya rĩu kĩrĩa ngwĩka naniĩ nĩngwĩka kĩndũ gĩtagwo kũ interchange ndĩmũtware harĩa na pastor nao moke haha gũtũ rĩu nĩo me haha the returning officers Ngai haha hello yes this is the hot seat umenya gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩrũme na mũingĩ mũno nĩkĩo ndoka gĩkĩ nĩkĩo wonaga gĩtĩ mũndũ akĩheo security rĩa gĩthurano kĩreku okay no ngĩkutua mũndũ ndĩ haha gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ũrĩa etagwo atĩa Chabukati aragia na wasiwasi akiandelea ona gataraigua heo yes ninyi mũgũtwĩrora tu heka ũndũ kuga Mr. Maina heka ũndũ ngugaga na ngugaga atĩrĩrĩ yes step ya mbere kwamba confirm kana level tickets iria cia thĩinĩ wa bakũri ĩno nĩ ciraiganana na broti ciothe iria twĩ nacio kũrĩa mwena wa Konza brot 58 nĩ heo bakũri ĩyo ĩngĩ haya ĩno bakũri ndĩrĩ kĩndũ na kamera ngũcia nĩ ĩrona ũguo na ngũmĩiga thĩ haha ũguo nĩgetha matũtarĩre kamwe gwa kamwe maikagia hau kana tũgũka tũnyamũ 58 nĩ Muras ona no wambe tuite haha metha igũrũ ona twoyo gĩcokagia thĩinĩ wa bakũri ĩyo arĩ guo yes iga bakũri haha ũguo haha ũguo ũkoya ũgekĩra ũguo gĩtataraga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. 58. Thank you so much. Ndio kana ndio kama nani naye. Lava position ko shane to confirm. Yes. Ne 58 kulingana na project ule igana ya Dominion. Yale na total of 58 plots na wote plot ondemo itali gure. Yes. Lewe hare project kana hare na position 58. Dawa of pro lafo ina lomera plot imwe. Na gari na twina muthenya wa muthenya turahera gari imwe. Kwa hivyo the winning lafo ticket Neka mwetu. Oka mwetu eto to the 50. Mweri wana kaka mweri. Ninyenda ya adu makamenya atiriri. Onako tu wa hota ri. Nyogo kwa kurigie bahati. Onako tu wa hota. Nyogo kwa kurigie bahati. Na tondu muhotani no mwetu. Nona githuro no gikagwo amwe mahota na amwe maya kuhotana hindi rori. Ibaki litwiragwo ona president ri. Nitwiragwo acio angi mena ki. Exactly. Ni godo ko mo hodo umwe. Ono ko nyogo ita project yino na ne ona go ita project nyingi. No ko do na hotana. Na to ko to kana wigire kitogo murona haha. Uikare uwe. Ne ko riga we hida ringi. Yes. Do ako ngoro ugete dago te project itatu na yalo ni muru project imwe. Omunya ne ko riga we hida ringi. Muthoke na Mr. Moses. Ukenda kuga atia? Nyona ni ngugoro uwo igato. Ona uyo inuke na gari. Digithura. Ndogithura. Kwanza muno nyino kana gwe gutwarithi. Ai. Nya kwa ile ndi mitwarite. Good. No ni ngenga ya kire mbere. Yes. Good. Lewe. Gwara toke ka undu kiaga muno. Tondu ithuĩ tutige tukahotanire. Gwenda muthe unjoera turabocu tano haha. Tano. Nyambe tuite hau tuothe. Tuite. Haya, na kanyamũ gũkũ kaiga haha ũguo. Gwenda woe tũnyamũ tũtano gĩikagia haha thĩinĩ. Tũtano peke yake. 1 2 3 4 5. Numerasi ndiko na woe tũtano wiki haha thĩinĩ. 1 2 3 4 5. Jame kamera yote hawa wega muno. Eno takaika ha kwa doi. Toke tu othe ri. Ne tukirwo hau na tuweherio tuthie pio. Ikirowe. Ndio tutorera tu na hanini. Haya, leo tuno twarekia wira wa tuo riu. Tuno twarekia wira wa tuo pio. Rĩu rĩ twĩna tũnyamũ ikũmi tũtigarĩte haha. Muhotani haha thĩinĩ harĩ tũnyamũ tũtũ ikũmi. Muhotani haha thĩinĩ. Na niĩ ndirenda nginya kũhutia. Mũtungatĩri kwĩrĩria haha ũguo. Kwĩrĩria haha. Niĩ ndirenda nginya kũhutia. Na tondũ wĩra guo ũkoya kara gaku. Ũmũthĩ tigo ũkoya tondũ. Wewe tigo ũkoya. Ndogame mwana ũrĩkũ haha kana harĩa. Hapa mahali niko. Hapa ndani kuna 10 tickets, 10 plots. Mwana ile mwingine hatukinyete? Numerasi? Uweza hatukinyete? Sasa gari uko sawa mahali tumefika? Yeah, niko sawa kabisa. Hata mimi ndio tamumero election observers. Yes.
Nimeridhika. Umeridhika? Na wananchi umeridhika? Sawa, tuko mpaka na international observers. Na baada ya odo tureka ri. Yes. Idu menya twendagia migunda. Kwa hiyo ni kile turahea na baada this is just a gift ya to appreciate our customers. Yes. Wewe tunataka tureko muguri. Kama niko kare hotana. Kama tu peke yake. Kwa hiyo no nyende kuria na gitio nona nyamwe hera hari wo yeherio haha kana riri ogwo tuhana ri ogwo tuhana ndere tumenya mundu uria hari ndo 10 ami othe utu utangihotana kana hari ndo 10 utu utangihotana ndo 10 hati utangihotana na karia kari ka mwisho kacho kuno kwa gari kari ukari ka mwisho kuno kwa gari todo to kuhikura nigenda tumenye atiriri ona ko ndu na ri umo gire tene umo hakuhe nigenda ona hindira tene ugire atiriri ndari na baigire kuria gari ndari na bai kumira maria ga gari anita no moda ni kiri lewe ni moras gode otwera muhotani ura ungehotana ngari yo namba 10 no urehotana namba ke abemwe kare tigara ka mwisho kogo toto tuhana 10 na karia ka mwisho pio no yari muhotani ka mwisho pio utonda kwambia namba 10 tumenye atiriri yes amanga ya 10 ne acio ange hihi mangiahotana ni ndreciria atiriri turutie haha owe kamwe tutiko twere tunoguo tukona mundu umwe atuthie wira mutuka tutukure ka mbere no ruko wo ati ko gakuria ni ka mundu uri ngiari ara baiko Uko ka ngiari yako. Aya kama ndera sore hara bako dina sore mutuka teria kihikura oguo onya kamera mundu uri ngiari ara na mundu uri ngiari namba 10 namba 49 number 49 plot 49 number 49 no number 49 no Morin Kilian the brand ambassador wa man that Korea Seattle the brand yake just the other day return kwa happy birthday the first brand ambassador kuwe mwana wa Seattle niwe ogima muhotani wa gari muthenya wa muthi congratulations Pauline congratulations ni hara twambia na thutha ni hara karibu sana gina hana wamete ndio waheshimiwa gina wala kwa yeye ona ni heshimiwa kwa bore gaka goda kaiwoha besa ni ile ito kana unakuhura agacokia mbeca nini Pauline nyari ndakama kenwa kaiga ira ali ugo Pauline watigia hani mwana baiko mgo tukwambitina kole no gata kono tukwambitina gero geria muras haya ano hado mwaga igoro ya thane number 58 hello tabitha ngagetha irogete ha ne aracunga ate mere rogoro ngethe nene okurati ya musho number 58 koguo mere rogoro ngethe newe onake agima muhotani no riu gira sorry otutitie na thutha yes haya riu niwe Mr Moses nayo hana kuya gaku yako ne kuga kuria kuri 38 haya watana kama microphone kama Deborah Adhiambo Ochieng. Deborah Adhiambo Ochieng Anajiita Debbie lakini majina yake ni Deborah Adhiambo Ochieng. Deborah Adhiambo Ochieng. Congratulations Deborah, ulikuwa tu karibu na kupata hani. Watigia hani? Haya. Leo. Haya.
47 Nancy Wajiro James Gary. Nancy Wajiro James Gary. Gogi. Ule marito mayingi. Nancy Wajiro James Gogi. Ugo ino ndetaga Peter Macharia Maina na gora Gogi amato. Turaikio ha. Turaikio ha ugo ni anaga Gogi ha ugo. Kwa uri tutigana hau. Tigarite tutandatu. Tutandatu. Ni muzo kana raini ingi. Haya, aberia kangu tugateri. Number 15. Iwe mara kianati naona ikienda na watu wa USA. Bridget Mwero Wangari. Bridget Mwero Wangari. Nusu kana wa introduce ta mari radi. Iva mulai right. Niguo. Yes. Na oyo gake na introduce te. Congratulations Bridget. Uhotigeti hani. No tiwe. Ndetiga nikaheshimiwa mahejaga hidi ya. Ndabere mwarajira adarite kuinya. Ndio wenye nyimbo kwa tablet mwana heshimiwa. Number 18. Number 18. Anna Jerry Mugambi. Anna Jerry Mugambi. Congratulations. Ulikuwa karibu kupata. Wamenya kivoke ukihudhuria wega. Lakini roho. Kivoke wewe kimenyelea mno yako congratulations. Leo kuna ngao kana shiko kidhuga. Support. Congratulations ulikuwa karibu kupata. Hujapata. Wewe. Ay. Kagolia gatia. Ni ndaigua mai na tira karate. Number 53. Haya. Karen Wajiko Nganga. Uri buroti ya ujo. Haje gutigetia hani. Ai Karen. Tukivugua project nyingine usikie kuna purado. Pia ulikuwa karibu. Ulikuwa karibu sana. Haya. Namba 2. Yes. Rumenya namba 2. Namba 2. Namba Karen ni wa kana. Ni kama zimebaki hapa? 2. Karen ni wa kana kwa ndio namba 3. Tukahegezia ndo. Umeita ni ofisa wake kwa muliko 54. Purity Joki Taiti. Hata pone Purity Joki Taiti. Au nafasi gani? Na baida tu. Wewe unadira maka kaidomini ni yale atumia veli. Tado kasho kina hai. Kehere. Jackie go Purity Deborah Anna. Kwa ginya utokinyete ri. Ina dwere. Umenye arama mayo toto ya hantu thire ri metorori. Nanu kwina ge. Mai mama kureti uwo. Ure. Toto le tuiri. Ure toto tuiri. Ne gosia ne ayali. Rasi dia tere. Murasi abweka mbere. Mr. Moses. Oka muhotani. Haya. Ndiyama kioni kieni titira. Tukoroge. Niki kirama kieni. Tuitara ona. Actually aketito methaine. Tuitara itau metha iguru. Enyo migana kuuthi. Yes. Oka yo kwenda Murasi. Gai. Ubota dia. Ne kare kuguoya. Yaka. Ubota dia ukadia uba. Wewe kirathimo kwetu ka mundu. Oi, ni Murasi mwagiria mundu uri ungi mare wa karatariko. Wewe karatariko. Number 2. No. Ine? Wako number 2 na koyo number 2. Aya. Number 2. Fresha Mugore Gith. Fresha. Naka kana ndio woi. Taka ile mwoko. Kagini ko yana leke magiwa woi. Mara ya ruhoni ya tagadi. Na ko rotiko. Ndio ngeire. Nita komunda kanite. Kanite tagadi. Lafo area irahotana ngari muthenya wa muthi. Kamera umurika hato. Brand new Toyota Vitz KDL 608D. Na leo buku yao ni weno.
This ni tani yaro buku yo muthe. No buku ni weyo. Yano. Imo ko ni tete na tigaku. Ni gakwa gaka. Ngai no aciama. Utige kuro bodo mako maini nani. No to mama kia muno. Ni kire ni kimo drama kio ni kina ni dialaka. No drama ka. Eko Dimas, doke yanira wambo yo acceptance speech. eko buwe. Igore. Igora. Mutuka tidine ga ba ukahoera gaka. Ni murasi ro de gurada to Keitoe ithoma the nĩtĩ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho mwathani wanenda andũ megwatĩre kĩrĩa gĩkĩao nake ũyũ Ngai we mwene namba ĩno na tiketi ĩno nĩ athiĩ kwĩgwatĩra ngari KDL mũtũra muoyo Jehova ĩtuĩke kĩrathimo tuĩke gĩkeno na gĩthiĩ kwĩgwatĩra ũmũthĩ rĩrĩ na thayũ cioneka igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩ twacokia ngatho. Amen. Mwana kanya mwake. Iko kau. Haya. Aha. Mũndũ na nĩ ngũkĩra haha njuge. Mũndũ ũrĩa kũrĩa ũkũrĩa ngari ĩno atũrĩre. Abotige orera ũguo. Okay, sawa. Ndoiga mũndũ ũrĩa kũrĩa ngari ĩno atũrĩre Ngai tondũ Ngai no aciama. Na Ngai ndaceragĩrwo kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka ngiri nyingĩ we nowe Ngai aronete wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩheo gĩkĩ. Koguo niĩ nĩ nguga ũrĩa tũkũhingũra Ngai agerĩire through niĩ Ngai akũrathime. Ngũhingũrĩre. He mũndũ ũga I will faint on behalf of the winner. Kai mwana Ngai ekaga. Bas. Haha. Yeah. Ngandĩrĩrwo. Niĩ haiti kũmũgweta. Haya. Kana sio wega. Ai, mũndũ wothe nĩ ona. Mũndũ wothe nĩ ona. Mbona nĩ namba 8. Namba 8. Weta wega Namba 8, namba 8. Wewe nĩ ũgĩrĩria na ũhoe Ngai mũno. Namba 8. Rekere mwanĩrĩre akĩanĩrĩre. Nĩ mtu mwenye namba 8 nĩ au. Nĩ andũ erĩ. Rũgama. We, rũgame. Susan Wagoi Kenywa and Lucy Wajogu Gakahu. Mako me joint. Mako me joint? Yes. Kana na kile broti na nini? Acho mago ni mari. Susan Wagoi Kenywa. Susan Wagoi Kenywa and Lucy Wajogu Gakahu. And Lucy Wajogu Gakahu. Yes. Wow. Tareke mandike akome mitaboini tareke mandike tumone akome mitaboini tareke mandike tumone mbere atuma urire thimu gari imeenda hivyo hiyo imeenda we haya akome mitaboini ni mali hau akome mitaboini ni mali Azuri tu age ni mwa kikuweta game ile iliyotumia ni niko Susan Wagoi Kenywa and Lucy Wajogu Gakahu. Susan Kenywa. Susan Kenywa. Susan Kenywa. I am here. Susan Kenywa. I am here. I am here. Susan Kenywa. Elia. Susan, simu yako inaweza pigiwa simu saa hii? Yes. Tuambie ile kale kafini yuko nao saa hii. Anatiraho na tekno. That's fair. Aya, na huyu mwingine ni Lucy. Anaita Lucy jini anasema tuadilia tuko Switzerland. Na mali ya Susan na Lucy. Wow. Mama metaboine. So Susan and Lucy, are you together mahali muko? Mwe hamwe kana tore riko. Ndamumenya. Tore riko. Na ore Lucy. Matirata ya mahore nio mauga. Mara ya maradi. Ndi ngeri na tekno.
Utijua moto ni Terus ada boleh rasa DJ kan? Itu kini atu tagira mulo. Nasio sana. Dema de hero. Nada uri rai bodi kana sasa. Nimurera jadi na dikuaria. Ni dikuaria. Toro dumo mo wege sadio. No ya munyita na utuntara na yo. Ana mutu badala kwa kutetea. Wewe ndio kina kwa tamodo wewe aneka. Haya, yeke omwe. Unaona yako. Ndio kana bia. Make sure ina ya time. Toro ndio ya kama ndio efu lolote ya kuta mimi anatumia ya time. Kuna watu wamepata gari saa hii jioni. Nakwira. Ingine ya tuwelele. Ole. Eo no tuiguithanirie no tondu riri igwithie nau. By the way, mana ide. Ona mundu oiga atiriri, hau hatikiri muhotani, kai twethe muhotani. Magorita group mo mare. Mare iguo ndona. Magaitanira. Na maruga mare kure mwena wa Switzerland. Ege yathiite ku US. Yathiite UK. UK. Eno yathiite Switzerland. Na mature twarie gikuyu kana githungu. Tutuhana ta tungere githuri hote. We muthungu ni akuiguarie gikuyu. Iko muthungu reka igue. Umuthi twagorie gikuyu. Wajikiria namba oh good. Haya. Edeme save Susan. Oh, mekule Switzerland. Switzerland. Hey, attention ni kanyi mako na vida. Gari ni ya Susan and Lucy. Haya, riu kama iki gaka niko nguhuthira. Nigetha tukiarie na muhotani. Nigetha heane accept please mundu wothe urahurira ma. No kana na bundles. Sawa. Ndiko kuhurira. Twira hivi. Ndugu tikaigo mundu kuhurira. Enyabe ndimege kaundu njikaga nigetha gutikakwo mundu kuhurira. Wena nditi maingura twina muhotani. Cio cio kumakaga kana mbura. Haya. Yani hindi andu makinyirwo kuhurira shwari. Ati horere. Hiyo ni rege basi. Mwire ni weyo, iyo njira. Oh, I don't confirm ni. I don't onagera reti gero confirm kana. Yes. Aya, wewe ndinahurira. Wewe tie kuhura mwena ucio turi guku nira murega. Aya. Susan. Hello. Hi. My goodness, but I'm crying. Why are you crying? Why? Crying because just praying for like the Kenya winner partner Ngaruiya amenyite. Ona ndomiro ni ruse my partner. Diuma no andi kolora kwa muthi by then no andomira. Ira ifu ndira go ire no horo. Kwigwatira. No, so I don't even know. I'm actually praying in tongues. I'm like, God, I thank you so much. And I'm coming on the 5th and tell Pastor Ngaruiya I've been calling for him for over 1 year. And it's only one time and I got him. Ate Ngaruiya ne kana ndere gukira gwetha pastor. Pastor Ngaruiya. Wow. Ndio kuhurira. Ndio mundu afika muhotani. Ndio asaragio. Ona ndi kuhurira. Ona ni gorera ini na kamea ona barati wata ona idikanaga kids da kuhurira tukigura mugondo ucio. Kama sister na story stuff. Yes. Nyiri tamenya ndugo na gwega tutingihota no ndo wogo mwa mugondo ucio ndogire ogwo Pastor Ngaruiya kuhunjia kio muthi ngigareke ndio tu ona ndagire rutse nda ngigura mugondo akerenya ni na wagura ija ko ni enda guka mukeno ni ndatu aitwa. My goodness. Ona ndiati kiani kinyatha ici ndaugabu ndoigabu hari nyuma ira ini.
Dawa nutaguruka actually, but God is good. I'm so good. Ndĩraciragia no ũhotane ũguo kwĩna ngari umuthi kiroko reke ngwire ona ndiye no horo no umuthi kiroko ri nijikite drive no doke guko like it's been over 20 years. But actually ndĩrarĩkirie 20 years na ndĩroria mwathani ũhoro wa okay something about jubilee blessings and stuff ule yani alafu mwerithao nĩ ndĩroka Kenya na nĩgũtũitwo na kũndĩra ndire yani marigano kũrarigana Pastor Ngaruiya ahunjia ana ndiuma no horo ngũraga ũguo pole pole ngĩruta wĩra na ndi actually ona kuma nĩ ngũhĩtũkagĩrwo ũkuga ngari nĩ irĩa ne ona nguga othe ici ũcioreta ũcioya namba ĩmwe ĩrĩa uga atĩ ũrokwa namba ĩmwe no kũhotanĩra rĩ ona nguga nĩndiramenya plot namba yakwa nĩ namba cigana no nĩ ndacoka ndarikana yarĩ namba 8 ĩthi tondũ ngiuga ngũthura namba 8 tondũ it's a new beginning I suppose. Ngaruiya he is a theologian ngiuga reke njoe ũguo rĩu thaa ici ndaigua gwetwo ndauga mbu tondũ Susana Mwinyiwenda I'm like wow. Oh my goodness. Tamunika na mena sister I'm over the moon. I'm so excited. I'm grateful to God. Sister shobia hau kaneko. Tutie nake no onake no mwe onake ne athikĩria nĩ njuto no ndumire link ino ni athikuririkanaga by the way. Okay. Nake tumugo. No nĩ ndaregister na ngwana ngama ndari hangitwe ndikogwa ko nĩ wenda kunumira uke tugure mugunda ona ko tiko nake nĩ atwira tutie tugure mugunda kwa Barothi. It's our first time go invite. Nĩkũririkanaga story waheire na Maina. Yes, actually ona tutie no afuga story ka uri ndagura ogwo na ngikwa tuti ona ndi na mbeca Kenya bed he 20,000 gicoka ngikuhuria ngikwira ati ndiragwita ni undu wa mugunda but ndiragwita also that is not the main story ni tondu wa mundu urokiri arauga uhoro wa aretaga fulani aroiga agandui na ucio ni my sister uri arahenania nake no ashika you remember I remember ndarikana na ngĩkwĩra ti kwendeta na haha na my sister augire ndekwenda gũcokia itũri icio I remember yes muthuri fulani tiguo otherwise muthuri fulani ndamũririkana rĩu ndiretĩkia atĩ nĩ ndĩraria na andũ aya ninyi wa nini maroyos ndiretĩkia nĩiguaria na ithuĩ nyitagwo mĩna wa mali ndĩretĩkia atĩ reke interchange andũ me haha nĩgetha mũhunjia na Mr. Maina moke haha nĩgetha rĩu ona ũkĩigua thauti ciao wĩtĩkio nĩ marĩ irio twakũhũrĩra yes Pastor Ngaruiya ndakĩrĩ haha rĩu nĩ egũgũcaria nĩ arakũigua wow mwathani akinye mũno amen nĩ hĩndĩ ya kwĩgwatĩra yani njiguo na ndeciria mũno ndaigua ndĩ mũndũ very challenged ndio mwathani nyonia kwajagio nĩ kwĩgwatĩra arabu ngwethete maita maingĩ ngũtũrĩte gwethanga kwandĩkĩra SMS nĩguo ngĩkũhũrĩra kamũgĩthiĩ kũndũ na Mr. Barothi ũkigata tiga nĩ ngũkũhũrĩra rĩu ngiga ndarika atari marindi nĩ ũndũ wa time difference ona tukoragwo gũkũ Switzerland twĩna Lucy rĩu yani rĩu ũguo no ndauga atĩ ndathiĩ Kenya tondũ ndĩroka mwerithano by the grace of God no nginya ngagũcaria karibu sana yes Mr. Maina haha mwĩre kaũndũ Mr. Maina niĩ ndihutagia nyendagia mĩgũnda no nĩgwĩka nĩwendete mwathani mũno koguo that actually got me I mean nĩguo yatũmire good trust thank you and then ũrĩa ũkoragwo ũgĩcaĩrĩra ũndũ reke no kwa kũrĩ na mũndũ ũrĩ meirwo nĩ kũrĩha na rĩngĩ nĩ wakũrĩha nĩ wamenya ndũĩ tondũ ndĩrenda mũndũ othe agĩe na handũ hake so kaũndũ kau yes kũringana kwa twakũrĩire na maũndũ mama tũkoraga na nĩnjũĩ no kwa tũkĩrĩa yani ngona ũrĩ mũndũ wa tha mũno arabu the fact that ndĩrĩa ndaigire nĩ wendete mwathani wa ũrĩ mũhonoku I was very excited ngiuga okay reke tugerie ku invest na arabu ucio my friend etagwo Lucy nĩ anjĩraga mũno ũngĩenda atĩ tugerie ku Barothi Susan tondũ kuna andũ aingĩ mũno rĩngĩ maretereire mone kana nĩ ũhoro wa makana rĩngĩ magakorwo mena nganja rĩ
Na rĩngĩ matigũrĩte kwa Maryland rĩ, ũngĩenda kũmera atĩa arĩa matagũrĩte broti kwa Maryland? Arĩa matagũrĩte ũngĩenda kũmera atĩa? Like, actually, I would like to advise all of you who are listening to my voice. Maybe you are not Kikuyus like myself. It's like you can trust Marirad, you can trust Maina. I've actually been following them, but not so closely because sometimes I'm like, I watch archives, or sometimes I watch them right online. But I don't have, as you may know, we are busy and all that, and I know other people are busy as well. But actually, you invest in Maina, Marirad, and you will not regret. I've been hearing stories, like successful stories, from different people of different walks of life. And actually, myself, I've experienced the goodness of investing with them. So please, let us invest now. Amen. Amen. Ndure ndikeka ngekeria tabitha na ihenya namba ya sister yaku nigetha nake tumuhurire ndagikoro ona nderwe nayo reke nake tumuhurire nake uria kuga okay reke nani joke online ro ne kwambite kuma ndiraga thimu-ini thank you muno reke ndigenigetha bye bye asante haya ucio ni Susan yes katuhurire Lucy aria ku Switzerland nigetha nake tuigue Switzerland ndi na uthiete o nona haria twari tuthiare haraihu muno na Switzerland aleto Lucy mamundo iguaga atia hotanite na ni ndahotanite ga kira ndahotanite kira mundo ndahotanite ga ciringi igana icio ndana wanahotana kindu wanahotana mundo wanahotana kindu ni gina trophy nyingi muno ti trophy ndona kuno kuhotana kuhotana na mundo amatungehetwo yoni udakayo adake iro broti na Miami ndehetwo broti na Favor Garden ndehetwo broti haya turenda Lucy riu ndi muhotani kule muno wa Switzerland haya Idini wa adimo no rena kurite jaga sawa nĩ ndwa kama ikigaka gakiria gagatũmũrĩte atĩ handũ maiki rokĩra it's very powerful hata weke ta mwini it's very powerful rũko ũguo mũndũ gatirĩ mwathani wakwa thĩna ndoka awerũ-inĩ turacarania na Lucy. Yes. How are you? I'm very good. Praise God. Amen. Duka tukiri haha twaku weta tondu na mwakihota naai. Ngeji ndo itaraigwa na ndi na ciugo. Kairuzo wenu maku. Ona titakumakanita ki I don't know. Rami andiki. Isiona lerari. I'm overwhelmed. By the goodness of our God. Nema. Kayo no etuguturira. Luka yugo kia Ngai no ekumenyaga no wei. No ekumenyaga niena ona jigia kiria ngororaga gwe kuria ngororaga lancha wa kuria numagirira kuria gitengera data gutigana guriria nyonire kuria ndungate ndo Kenya betigwe no shage ni kumaigua. Lucy, Jody Terere, when Susan and my sisters? Totally sisters, but you have been good friends for so many years. Wow. We have been prayer partners, you have been good friends. Yeah. Arata marehoka noguo. Good friends, yeah. Wow, kairo gari ni anyu murieri. Gari ni anyu murieri. Gari da kamo makieni itutorieri. Na to degeti na niori kama ta yuga ikare kuri. Na baba bukira tho mareto ya kuwe. No ginya tikere to meshirere. Lucy, kwa nini mwikara na your sister and your friend? Oh yes. Mufage horo wa tondu gari yo kumania na hau ri. Ni anyu ithu no kumunyitira tumunyitire for the time being
nigetha muturira mukwenda nĩ ngari twarĩkia kũmĩohora rĩu ngari ĩ moko-inĩ manyu na nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũ-invest na Mariland. Ũngĩenda kwĩra andũ arĩa marenda kũ-invest na Mariland atĩa? Nĩ andũ arĩa marenda kũ-invest no ndĩmerire makinyire o hau na matigakorwo mena nganja, because we have seen Maina na nĩ tũkĩigua you are called an elder. I think it's a real elder. Yes. So let them have faith with Mariland. So Lucy tareke ngũria atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũrĩa mũkoragwo Switzerland nĩ mũkoragwo rĩngĩ mũnyitanĩte na andũ arĩa meumĩte gũkũ bũrũri wa Kenya nĩguo mũtingĩaga kĩama mũkoragwo nakĩo? Oh yes. Nĩ ũgũthiĩ kũmenya nyũrĩ mũhotanire ngari? Nĩyo injiri. Nĩyo injiri? That is injiri. Thank you muno. Tuĩka ambassador. Nĩgetha arĩa mararĩ na nganja mamenye nĩ real. It's real. And my pastor, I thank you. I thank you so much, my pastor. I thank you so much. God bless you so much, Lucy. No te lo debo la gaya rancha. Ya me le yide la kuya ke to musamo. Na favor de Amen. Nidona netuite kirekete. Na dia nike kiratu mete desi rio docio na ti rio go to do meta. Ira dia nike ndona gatongerea ngari iyo. Dia nike na ndasa ira ndari ya mundu. Hallelujah. Koroede kwa marira. Na mimi ru goko watu no ruri. Toto yaine nginya njaga. Ukamenya mundu eke ni ari gutugucuhita handu. So to God be the glory. Amen. Murathime na Susan okire Susan yakinya nitugakionana. No ginya tindaga kijuria nyitĩka wothe akamwĩra ũcio nĩ ũkũmũnyita wa mwenda. Mũndũ angĩenda kũnyita andũ arĩa thaa mũgwanja ndangĩhota kũnyitia nĩ ũndũ wa ranchawa. No tukũ wothe kuma thaa igĩrĩ nginya thaa thita ngoragwo ndĩna ibada hĩndĩ ciothe from Monday to Sunday. Lakini hizi siku zingine tumefurahia sana. May God bless you so much. Amen. Okay, thank you muno makiria Lucy. Thank you so much Barodi and Maina. Mabũrũri marĩa marigainie na Switzerland metagwo nĩ Schengen kana metagwo atĩa? Schengen or something. Schengen. Bas, rĩu mabũrũri macio mothe ya Sweden na Spain na Italy Italy na macio mothe na Germany macio mekunene ithe tũriganĩtie na Germany na France. Okay. Na Italy. I'm coming there. Alright. Ũkĩhunjia ngumo ya Mariland kũu no kĩmere ithuĩ tũtikorwo tũrĩ andũ oru. Onokorwo manahĩngĩcwo kũrĩa kũngĩ ithuĩ maũndũ maitũ twĩkagĩra haha kamera-inĩ na mothe marĩkagĩrwo haha. Ona ingĩ nĩ mamũĩ tondũ na rĩu twakĩona tũindo ta tũtũ nĩ tũshare. We share the videos. Thank you so much. Ndũngĩmenya mũndũ kana nĩeroreire kandi anerorera. Our job is to share. Okay. And we thank God for what you are doing and we are so grateful. Thank you and God bless you. Aborikirie na no wega gwĩcokeria Ngai ngatho tondũ thabarĩ ĩyo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Amen. Okay. Good. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo mũhotani akiumagara. Ũrĩa kũgathimwo ĩno neno itiaragia ũndũ ũmwe. Andũ arĩa matarĩ marainũka rĩ, reke ndĩmahe another good news cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atĩ andũ arĩa othe magũrĩte project ya kũrĩa Utugi Gardens mwena wa Matu, your titles are ready. Na mũthenya wa next week on Wednesday nĩ tũgakorwo tũcinĩra kwĩ Pastor Ngaruiya aciamũkĩre na acihoere nĩgetha tũhingũrĩre andũ kwambia kũgĩra title deed ciao rĩu. Wow. Nĩgetha tũcoke tũtangathe mũthenya wa Investors Day kũrĩa mwena wa Utugi Gardens mwena wa Matu. Ũgakunyagĩra producer rĩu angĩkĩra breaking news. Sawa, nini breaking news? I am the breaking news. Nikijikaya gatagatĩ ka andũ othe mũtikamake. Njikaya gatagatĩ wetu acira. Angĩkĩra nĩ wa breaking news angĩkĩra breaking news ya Utugi Gardens ya mũhotania nĩ wanyandĩka breaking news.
That is a question. That is a discussion we are supposed to have. Igeria gwire. Naona hindi ya ma TV mothe yari to president yakenderirwo ri. Nimako makirumiro ria kuratarwo. Naru giki ri Faruti ya kujustify. Muhotani ya hotana ri. Nimaandika breaking news. Atore wasi ndio tunanoga president ri. Breaking news. Nimaandika. Ogokara ndio leo okare. Ngai monyitire. Ora ndi mureko. Andu ngai ekenya bedie. Andu ora ndi mara kwetano ora. Andu ere no ngai twara twako jana kama sisi. Twara kara TV haha. Hotani mamokire tene hau. Na thimu yaku ri ndionania. Andu kare sharp no kare yale nini. Academicians makona to babe data yao maira ha mutwe academicians maira data yao mutwe Kijabisa academician bisa no ni bila ato ni bisa moti da mna bali kwa exactly kwani Wakati hiyo data na muno tubisi tayari na mmoja wa investors day na ribu hawa dominion ile kila tu tiko na dini na ile na ko mura mmoja wa investors day na ko mura tudidi janyu tayari na very soon tutoka tukivuta agadera actually huko maigwa shetu gine shei mari next ni dominion tutika bakuta taito igere dominion ndio tutakomeneana kanida wa kitagera yake na muno ni watani wa Korea gari wow Acha mimi sirigana kukwera hana ya atleti mzo agete baba mwenyewe kwa Kenya wewe ndio au itarancha agadi rancha amenya Korea avuta huko atufuata huko wow ndio ni hili kwa musirikana toa mwewe Korea kendo muno anga inatoka kikosha ya gaiga na tono mmoja ni ocho mwenye kwenye kwa mwelidano ndukanetekera gukocokio coke utagete kwa Maryland na reke gwira ona roka mwelidano ndukavuka vuku utarite na ku Paris kafamu kiorare mundu mwa thare kirogu oga waba kura ku Paris BNBs please utabete guthie gitagana Maryland maita maige no ndageci kuma nakuja sikita huko nyotuku kogo ugikinya ri kwa gaika tukuru guthie kurara abe abikesha tena mundu ukikasa muno ndio ma America no kama ukite Ito ndio airport ya kwenda kanidari abe ukekesha Nigeri gari tu kwa igera mundu airport ndikimuri ya kesa na na gododo umwe gari iyo ikamugira airport yo yenyewe wale mimi naona uko na bagi tu he mundu tugeria airport tubithio tukombore ubenge tondu bagi cimanyi giukirandu wewe wakinya hali oya gari ingi ino ndio wapeka kwa mali radi tunaona kana bagi nyingine ngire mwe gukua wow so thank you so much na mukiririkana Atlanta tuli okuo na Atlanta no tuthiete na mbere na kwendia koguo no nyende ku encourage muhotani Lucy na Susan rigira ya Atlanta na muigire VIP riu ni mukwarivaite kuingira VIP kuri Atlanta mutai na wasiwasi actually na tomo mitabo ni kuma idea yako ya besi shikirodio no na adosi agere adosi yo mama na bake na bagire ginya na ba 10 nina bagire ginya na ba 10 tuo yes ona no magore inbox mahepole dima hepole kule Atlanta yeje nimekwenda pole by the way dima hepole kule Atlanta na udoshi ni ugoro limwe kugatana taradia ngiri magana matatu ma 70 with a deposit of 100k ishiguri hana mieri 6 na koguo no can box immediately nigetha wikirio mafu na namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox wewe kwenda mafu ya kule Atlanta na wega by the way uka inbox na wewe rorero umuthi tondu wahota guthii uguo ugure discount tondu nona muthenya wina uma wa hotani eri imagine duma amu hotani uma wa hotani eri koguo nawe ri uguka inbox umuthi ukienda Atlanta ri
ahota gugwika kaundu nikana nona Atlanta tikari kaheanwo a full acre ya mugunda na tikore mundu umwe andu atatu makahe o mundu acre na ngere nuthu eka na ngere o mundu nuthu eka muona gikeno kiu no guo kuigua ga mundu ucio kuri ya ngari uguo niguo karira ukaririo ni gikeno thutha wa kuhota rite eka ngima ya mugunda amen kwa hivyo nikiririe hena undu muni njui baruthi he mundu njui ona ko twitite observer kuma mthingima na ngeria he mundu njui njuria no mundu tagwita Dominion ucio ndangeria no mundu uragurite chance yake ya kuima iguru muno kawageka kuma wale wale watakali ndio riri na ucangiria uria wari aria mari ngari muthenya wa mu no menya na ndu mekire mathire magikinyo kikinya ria witikio makigura koguo ndio ngo makirira ri he ndu mekite no we utagurite ona ko twatagaga tutite nginya andu othe ndungiria no acio othe no 58 gutire murto ma chance ya kuria haya andu acio othe koguo na kure mona Atlanta ri andu acio tano ri na imagine ndio gwako kuria andu ingi atano ne andu ingi koguo no ni koreho bora ni ugurite kiuria ne kimwe ungigora tari mundu ingi ga VIP ri na hotanire atano ri koguo na rapo ticket ithano na ni wele ke gwire no ko to kamihene ro wa taito wa no ko to asiene ro wa to kahene ro ha by the way no ko asiene ro wa gwore kijuki kinyere ko thini wa Atlanta ni ra ahotani magethwo ri ona okoro wiho kuma na bai komire no Pauline niguo no o ma chance yako wini ko to rutirie kwa motani na mbere oge winire no game motani oge hotire ko to motani wi bora ni ugurite proti Maliland. All right. Yes. Good. Leo muthie mukagura nguo cia thiguku uria kwa ni Moras. Tondu ciana ni irabatara nguo cia thiguku ci mucie. Leo ni Moras. Nikita andu makagura nguo cia thiguku. Marika kugura buroti. Do not ina Kenya no ndaroiga magithie kanitha magithie kwa Maria na magithie barothi magerere gwake. Yes. Tareke hene kimenyithio kimwe haha. Ni undu wa riri. Project ino ya Dominion ri. Yes. Twamedirie githira na yathira ri kwina andu matigirwo mahangite ona ndagike no guturaria ri he mundu kana andu stand by ati mwange na broti ngirekio mundu agure kabagure horo wa mana ni maremenya ndagweta uguo na uria ngumwira atiriri next year nitugakora project muna ya konza next year nitugakora project kwa mwana wa konza na toka muhe details na maundu acio mangi mothe kuko inyu mwa miss the Dominion mumenye hena chance yegi na hata wako ere bigger and better yes na jira nguvi aroiga no gukona na ngari ingi mugetha no gukona Prado kana Mercedes yes all right makwinto ne hendo wakari ngari yakuwa ni andu eri mwaretwo Lucy na mena Susan maguranire hamwe riu ogwo ndiko ko magora ni hamwe riu taito yandikitwo marito meri ngari ikwendikwo marito meri koguo ri ona muiko muri rutatatu ri no munyita na mure broti ni riu no na thumanyita ni mari ri riu gakari ko magiwa ni kwendia magana na indori riu kuona muone atigo na tuindo twega ucio no kome mesawa yes wow ona ko matikurikite kuri ha broti ri ithito kuri ha kwendia mangi akendia marikie kuri ha good no na gwapangaga ni koguo ni ndi hari Atlanta andu ni atano ore magakorwo kihitano-ini actually othe magakorwo kihitano mundu othe aragure kihitano-ini no aria makahota ni igana atano fiu no gwa kore nduri umwe gatagata gacio atano you never know so kire gwika uka inbox nigetha wigire ga fruti kore Atlanta ngiri magana mataratu ma 70 igiria na turari horo wa project highway ni koguo for more details uka inbox 0798008008 igatha gwikiria mafu na kwa munyaka umuthi no ugwire offer uka inbox na ihenya yakwa no ugwire offer ndiwega CEO iga yakwa no ugwire offer koguo no wega ungetie inbox na ihenya muno na tondu na mudi mwega umuthi ri jetha umuthi kwa ndo samukaga so God bless you so much niä kä rendo mera ngai amå rathime na mwä ke maå ndå mega
tutungane rucio deliverance service na Friday tuna kesha. Saturday tigwe tukina kibatithio kinene. Na Saturday tuna muthigari ule watu hujiria ni OCS wetagwo Katana kutoka Watamu police station. OCS ndemwendete muno. Ni andu ni makaigwa testimony yake tando ahurirwo ni bomu ndakona moko goci ni goni moko make ma plastic. Na twarikio go twarikio na osigara tuti harayu ndukana tira kibatithio. Okay. Mutana hii gari kule aroka holiday. Cool Palace B&Bs buku na handu hari aroka kuhuruka na family yaku ugenda nyumba ya 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom na please nejo kuri andu mariganagiro makahutha urire akinya Kenya akora gutire nyumba ni thiru koguo ni wega ukabuku wena kuu we urabanga guka December na nigetha ukabukirwo tene na ukaigirwo undu ucio gakorwo ri mwega na mbere kuhutha ni 0748 999 0748 wabici ciao ci haria Muthaiga Square Wing C first floor room number 110 koguo kirio gwika ni gutigiria no wahura thimu yo kana umain box nigetha mubangane ndu ucio korwo ri mwega nyumba ciao ci kuria Rwaka Kiambu Road Thika Road Social Estate Greenspan na handu hothe haria ungibatara so make sure na wahura thimu yo ugibanga guka holiday na ciana ciaka. God bless you so much. Tuhingire Keitorogame ni wega tawara dugate haho na kuria thimu atiga yakoro na hothera tekno thimu tigadi matwine ni ayo umereri na kio kei thimu tigadi matwine na amera arahothera tekno tuone igolo Lama utumoewe Wigai Wikaga magaganya Uyulite hinya Nani kiogoro yako Eyuire Wikeno Nikumenya dunawe Wimundo Irindi Mwathani uguo niguo twauga iguru ria maundu mothe wi Ngai igaturumika uthingu we watuhotithiri kugura dominion na aria tutahotire mutura muoyo no he undu twambiriirie kuga Jehova ni ihinda ria kwigwatira no ti ihinda ria kwinyitira gaturumika uthingu ndahoera andu aya yaku Mwathani ona twi haha tuteithie ndithia bendo ndikarikirire otoguo weka iguru ria Rusi na Susan Mwathani twigwatire kirathimo tondu witagwo Ngai ni ihinda ritu ria kwigwatira thayo ugima wa mwiri na gikeno Jehova ona hindi no kuraura twahoya kugitirwo niwe ni tondu Ngai witu ni wagiriire na wi mutugi Mwathani thengi ni tondu wari othe mana twika kirathimo matwikire kirathimo ona kuhuthira bundles ciao kuhuthira mahinda mao Jehova ona kunyitana na ithuĩ Jehova ni twaguthaitha umaririkane ndukamatithie utheri umeke maundu mega no tongie ngoro ciao ni tondu ni wagiriire na ni tondu wi mutugi ni wega ni tondu wa Barũthi TV ni wega ni tondu wa Maryland na ni wega ni tondu wa Kingdom Seekers Glorious my Father na ni twahoya wega waku no tugi waku uture hamwe na ithuĩ tutongoretie no gatumenyera ni tondu ni wagiriire Jehova ungikona uru ugatuhithaga na rio ritwa riaku riture iguru ritu ritutongoretie ni tondu mwihokeku ni tondu ni wagiriire twaneana utuku wa mothe kana rucini rwa mothe moko-ini maku kuria guothe tukwerekera tutongorie no turiithie tumenyere ni tondu wa tha cia mutharaba na ni tondu ni wagiriire ni twarathimithia Jehova na mukawa uyu ni twaria kirathimo ni tondu wa gutunyita ugeni umuthi itikira kumeka maundu mega no matongie na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũ Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngano. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you so much. Okay, thank you so much. Gari ka yagithio guoi. Gari yagithio guo. Bye bye. Bye bye. Asanteni sana. Amen. Thank you so much.
kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Tũrakwenderia ploti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Buku ploti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Let me show you a special feature about our safe. Surprise! For you to open the safe, you have 2 options. We have the manual lock and the digital lock. For the manual lock, you are provided with 2 unique keys. You first key and turn it to the clockwise direction. The second key, turn it to the anti-clockwise direction. From there, turn the doorknob to the clockwise direction and your safe is open. For the second option, which is the digital lock, you are provided with 4 rechargeable batteries which are inserted inside the safe. And you also, these batteries are inserted inside the safe so that you may be able to use the digital lock. To insert the key, turn clockwise direction. And for the first time users, we have a default pin which is #1234#. Once pressed, a message will appear that the safe is open. Then from there you can safely turn the doorknob to the clockwise direction. We set the default password for security purposes. You'll have to open the safe using the digital lock. That is the first key inserted and turn to the clockwise direction. The initial pin, which is #1234#. Immediately press star your new pin, for example 1414#. A message will pop out that the pin is registered. From there you can open your safe.
Once you put your documents, your jewelries, your money inside the safe, you can close it, and this is made possible by the metal rods that are attached down. So these steel rods are designed in a way that they have their specific holes where they are inserted. So once inserted, your safe is closed. Amazing feature about our safe is, in case an intruder tries to key in the wrong password thrice, an alarm will go off. This will notify you that there is someone who is trying to break your safe. This is stop the alarm is by keying in the correct password. For those unable to access our offices, or for those who would like to gift their fellow partners a surprise gift, a birthday gift, hata unaweza itumia like a proposal gift, unapropozea mpoa wako na safe box. Don't worry, we got you covered as we deliver countrywide. Machakos, Lokichogyo, anywhere. Hata kama unataka tuipeleke Uganda, Tanzania, we can deliver it at your doorstep. You can reach us via 0798 008 008, or you can visit our offices along Spine Road, few meters from this center behind Shujaa Mall, Susian Estate.